njoka kwire ati tene twari ndugu kwire mathina ririre moko-ini manie kenda unigacokia ria indo iria twinacio iyo rero ni thayo ndirio ngenawe tu nyaria yano ni gatume citũ gĩkue ngoro reke matũtigio matukoririo au Carolina Kendoanie umia ngoro biũ tondũ thahabu ĩrĩa njega ĩcinagwo na mwaki ũrĩa ndari mũhiũ biũ werwo ndĩkĩumba nimere we nĩwe ndambire mamenya ndwendete njukũ no gũtumia kanua ihũrĩ rĩrĩ nĩ thayũ ndirĩ ũngĩ nawe tu mĩario yano nĩ gatũme citie gĩkue ngoro reke matũtigio matũkoririo hau ni saitani ari nyoka no ni agitwikire mundu memenyagirire arata nao mekwenda gicungi kia ngoro niguo menye mukuri na muguteteri ihũrĩ rĩrĩ nĩ thayũ ndirĩ ũngĩ nawe tu mĩario yano nĩ gatũme citie gĩkue ngoro reke matũtigio matũkoririo This isn't just Ale. ucio ni gutwarana na marebe nginya makarikiriria sago ithe wa Shiko John Di Matthew yuririrwo ni thayo rwimbo ruratukinyiria wega thaa 10 na dakika 29 how are you I'm good and you ndire na uru ni ndoka nigetha tugikorwo tugishowa tutwarane uguo onginyariria ire handa na emwe nie njitagwo karwimbo mukurino wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira na nie njitagwo mbui wa githongo handu-ini ha Njuguna wa irimo tigetie thiku emwe tu ucio ni agucoka kabisa Njuguna nona wena winake ha Njuguna ni aguka tondu kainda iguite akinyotera giti kia wa matangi iguite akinyotera giti kia gavana ngeciria inu ngai waragiria ugeciria nikio kiratumire bangi na ihenya uguo kuri ground Njuguna ri murugie 2027 nona 2032 hau ni agakorwo ecokaniririe nigetha kana gakorwo gatanga kanini thina ati gwicokaniria Njuguna ndangithurwo niki he's very straightforward very straight ndahenanagia ndaiaga ndekaga uru mundu to cio ndarendwo ndathuragwo
kurendo andu ari urubiu mundu urumanaga mundu mundu mwikinae mundu urite bia cia muingi mundu mwiti acio ni andu ari ithu tuthuraga riu we na humility yo yake ri acoke o haha acio gocio wake ri ndakehenia ndangithurwo mundu ona ungiigua guthurwo ni nie kawe wi mwi ni pio wi mwiti pio ni urite indo cia muingi wega ku ni handu ndiciagaga ku warite ku karwimbo mimana mekagirwo nduma-ini no tukareherwo theri-ini yoro atiriri horo nie kwaga kuria mbia cia thirikari ri ni mweke ndiciagagira ndiroigwa wabici ya treasury ungithii ukimuramuraga nyambe njakire mukuru njoke njake gwakwa njoke ngorwo na account ta inya cia ciana ciakwa o mwana milioni 100 njoke ngirisaini no ri ngukuria atiriri karwimbo ona werizaini nona no ukinyirwo nginya kuri uri ndina uhoro na indo icio ciambie kugirwo one by one ndina uhoro nie ngirite uri nie ndaiguaga atiriri mundu endaga kuiga kaci na makunia he turugano tuheanagwo oi itoi uma watu oi tiguri andu metagwa kleptomaniacs niguo metagwo acio nia hari kleptomaniacs aini na ni hari anga I think there is the kleptomaniacs aria akiria they deal with them ita watia mbeca ici ikoragwo ku alternative ya mbeca cryptocurrency iyo ti wacio ti acio ngagu giciragia gwicianenie ndiragiteritwa anyway kuri andu makoragwo ni ta wathe ti ta kwenda o kiundu mundu ucio mungiuka muikare nake ha una utuhana nae na muthoni na godoni ngoro ru neni hana uguo mukamenya to ni munjui mutugo wakwa ni gukorwo njoete thimu yaku tugikarikia wira ndina safici ya nyumba ya muthoni unjire ni ciake na indo ingĩ gũkũ nginya microphone ciĩ bag imwe niguo rĩu mũngĩkia kũmenya ũguo nĩguo hana rĩ arata mũndũ mekaga atĩrĩrĩ horerai inyuĩ kenai we ona waga thimũ rĩ nĩ ũĩ kũrĩa rĩ no kũmĩgĩra rehega thimũ ona matiethagira thĩ kũgĩra inũkire makoragwo magĩeterera mwarĩkia gĩtũngano rĩ ukamwira yuke mundu wa Ngai twambe tene reke turute indo citũ rĩu tũkĩinuke ũgatiga mwagathĩka microphone na indo iria ingĩ ciothe ndiũka na andũ acio nĩguo metagwo nĩgũkoragwo by these people are there rĩ nĩ matũwĩre metagwo atĩa nĩ kũrĩ andũ ta acio twanamona mũthire na mũndũ mũkawa wamũgũrĩra irio mũgĩkinya mũciĩ ena kanyamũ ga cumbĩ na toothpick na serviette kiguja tikamwe thia kihuraga thigino goja ngima ya serviette mugithie murare kundu akainuka na tauru kana taratari cie haya mugiukira nake kuria muraire ri ukona mugikinya kuria muguthiaga ri ena gashawa kipu ena tauro nena tari na kufuri ungino wone akuite bed cover ungi nake ni bed cover na ni hure muhuri kana nginya kanyamu gaka ga shawa ukona ni uhorire shawa kwi mundu ungikora arurite kiria giki kiinoro ni gukoragwo andu ta acio but this ndangithii gugicuria gwake cuari riu koguo ndona daima na unuhu ndiu kana nĩ kiwathe kia muthemba fulani ngucia ni wathe I think it is ngucia ni mindset ni gukoragwo andu ta acio mundu wendaga kuiya kindu uguo nigetha onenia iya riu kiria tugwika ri ango ni urenda gitiri tuikara turi arataku ehokeku karwimbo no ni twiguo koguo aku ni utamburukagia koguo arikia ri tugakwira riu giuke karwimbo brother ici to nginya ciume haha tutige microphone ni cia studio gathimu ri agakaima ka muthoni no ni tuthia live nayo ona ukimiya yuma live imagine ungikana riu ithe ndurona riu no nginya acio ni wandu aria marendwo Pati Mugani arajira yes kleptomaniac is someone with an urge to steal just like mtu akona roho ya wizi ni ndathoma kaundu yeah kleptomaniacs ni metagwo guo niguo metagwo akona roho ya wizi na gutiri mundu utari wa experience mundu to cio either itura family ineke atiriri maundu ma mothe urona ugura njira acio no andu tuthuraga rigi kikoragwo gigicicio kiore ithuĩ tuhana uria ithuĩ turi sisi tumechagua mtu anafanana hivyo aya mutu tukihana kai kuikaire ati ungi mutire mwathiruga na mundu ukona andu amwe ni magire irio no we ena kiero kia guku anga ndaigua tera njega eno ndukamiende ti njega ni ragucusha ini mbaya andu amwe ni magire irio
no mugithie bara ri ukona aruta kiero kia nguku na muma ona ni kwanyu muma ukarigwa atiriri riu uyu kaiga ngio ri ethire nginya akona ikia bagi imagine no kirora ukone na ikorobia na meloni inu kana gatinda gakirira gatai kindu kingi kangirumire ni muriu akahuna we ona maruga-ine ni wonaga atiriri andu amwe ni magathonda no ni kuri mundu wonereirie thonda gacuba ka mai kamona hau na for your information mundu tiko akoragwo agite tikwaga ona wakimurora ri no kiundu giukagoro uguo ikamunyitukia na andu matiganitie ukona niyo ya riu nginya ria tukamenya guthura njugu na straight forward ri tugikara nacio na ithu tutwiki aratega aria maramenya atiriri mundu ni ari kaundu akonako tuguikaikara inya ira tugatiga guthura ciama ri tuguikaikara ndeto cia thuti itirikagia thuti niwe tukinyitie haha kuri andu twateire mari na mitwe miega rota riu gurie ri tugirwa ite ici korwo ire cigana kutekore kwa MC ni mitite mugwanja MC aria magiko makirugama itura ni thaigana itura on average mahe ana MP kaingi mokaga atatu andu acio ri no tugie na chance ya kumaruturura tumenye niwa i mundu akiyoheo na kari aramenya no twina hoti wa gwika uguo it is very possible eni mundu ucio agathuthurio wega biu tondu merwo me iturure matiikaga guori mundu agoka ageka ate agathuthurio akorio horo ni oi wari na cira ri nai wa gwika atia ugithia atia nginya no ria watuirwo kimufavor ni kia tohetwo maundu macio maikare me in public domain ndarora mundu ta Tuju uri atengeririo ni undu wa roni ndukura tuika we ni roni akurio andu mari guku matirorio na ni mai ni of course nduika paka roni ukira gukia oni roni president ni arashera na andu ni arashera na mukundu na ni abitie gukunduka eseroi thibitari kuu ni gukunduka kuringana na president koguo ni kwenda arenda gukorwo kuguo hana kuringana na president ya rito tuthiite wega biu ndui na gatithio ayo haya pana iko sawa kabisa president yuga atiriri ati Tuju ritwo ehithe bedroom acoke yumirie muthenya uyu ni kiara kinyitirwo umana ndagitari ikumwikirite macini hana cia ICU ari othero handu tiri-ini uguo ni kuona agataka karia akondoro kau akomete kabaranda-ini nena macini na kuratuika acokio othero metereire itwere igoti in the first place agirorutirwo hau ri atwarwo thibitari ri in their custody toria manekana hau mbere ri what was so hard tukorete andu aigana marugamirirwo hau nginya ni thigari cia njera na ari thibitari and they are there in their numbers ureciria mundu ucio na ruo ruhana atia nie nae tutingithima na maitho maitu ma mwiri ati tuone arwarite hakana guthitwo ha ona andu aria upright pio andu amwe ni mako withdraw kuma hari elections cia this year the straightforward people to matigenda kuhakwo ndoro matigenda kuhakwo ndoro wewe rahakanwo ni politicians because me I wouldn't like ona ndigenda kuhakwo ndoro teo na to nicio politics iri hori many people might withdraw andu ariega andu marenda ite mundu renda ite no ri na capability ya gutongoria ugatiriri here with this kind of argument na politics ri ni ona ndingitwara bara mwena wa aria mararugama ega noru karwimbo ara imwe na witu ithue tukwirwo na tugukumwo muno na twirwo maundu maingi muno no bara imwe na witu ithue no ithue turi mihotana ni twike uria kwagiriire tondu bururi uyu ri ni uri gatiba niguo true kundu guku ri andu ni mathomire itatene tondu gatiba kau ni kanyarare riu biu ri maundu mangi magikika ri ndui no gukire ihoto cia mundu na ikire thiini wa gatiba kau ndui no kuri maundu matagirino no gukorwo magikwo gutiri kindu gitari ho thiini wa gatiba iriku iyo korwo aria nao mangirugama maige gatiba eno ni thukitio hana me wira ri no gatungira hingicana fana kungiri kwega igiri ndugamirire kuri andu mangitua cira
na kihoto niguo mane ya Ngai kihoto nikio mahuthagira niguo meha maundu ma mothe makihanika na ngono matwarirwo macira maya nigetha matuithanie kuri matuithanitie na makaiga ni ona nona makaheana mwerekera karwimbo rurarumirirwo why is that it is true uguo ni kuga ungiaga kurumirirwo tubati guikara oro uguo twikwa uria turikwo aca riu na ithu tutigukiaria riu na ithu riu tithwe tukiri na hinya turumireire watho ucio bataire gukorwo kigavani bururi-ri ni ate tutangika tutigitie mieri igana 13 is it that 15 gera tarwaga 15 yaga 17 na hau uguo 15 months tibe matukumani na gone gukia na ini tukumwenderia guoya tuli aikia akura na wetwana ugaha kau ka phrase karwimbo imugatukora mukama gatukora na magatwira ni mugatukora magatwira ndu irugurera mundu ati uria wothe ogeka kai mundu yanikaga ta kiria ta makongo kumionia kamukwa these people anyway ti undu tukuga ni omera riu ri ena muiretu uri haha uratuika ni orite akarifoto kuria riri arifotetwo ceceni-inĩ ya borithi ya kũndũ gũgwĩtwo Kĩanyaga police station aretwo Lydia Wanjĩra Mwangi rĩa mũico onekire Friday mweri 13 mweri ũyũ tũrĩ 2026 kĩndũ thinacara cia rũcinĩ arĩ St Bakita Kifuria Girls School premises niko asinikire kana kuma aumire thukuru o uguo ari na uniform ya thukuru ya maruni fulana ya maruni shirt kana blouse ya white na skirt ya red na thogithi cia white na ari na iratu cia black ni eno raihu wa fiti 5 na ni muiru rangi wake ni muiru na ungikorwo no umuone uhure namba eno 0711 247069 kana 0712 965 423 kana ukiripoti hakuhi na borithi o yothe na Lydia Wanjĩra angikorwo ari handu hihi angituigua kana hihi ni ukimuonete no ukimwire ona akiyumirie acoke o mucii ni abatarainie nona ningi ungimuona hura namba eno 0711 247069 kana 0712 965 423 turigithie rugima tobe turigithie rugima
ndũkandĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Shiro ndũkandĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Johnny wa Precious Gadgets Kitengela ndagũtũmanio gũkinya mũndehere gaka henanĩtie gwitũ wĩra-inĩ ndĩrerire bosi kwĩna emergency ndabangĩte ngagũtwara Mombasa ndabangĩte nĩtũgathiĩ nawe feri Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Mamboe toda idiraka Toigande ariengoro tanatumuka Tandone raiva mwere wako gĩakana Wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania Wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania Shiro ndũkandĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Shiro ndũkandĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete ndũkandĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Shiro ndũkandĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Reusas no mũraigua Watching brothers Paro watching kana ndoto marwadi waje como bailate tocate canie oi
kijana kifushita na muikaba etagwo Father Sam Gashuhi wewe na gwicira ni ikaraga na kuria muno na ngoda atigite kwao ni mwena wa Ithanga ni Ithanga riu nona marigaini na muikaba na yes yo gitane no nginya makahoya na tundu ara kau ndiragikaigua kau ka muikaba ndu kau kwanja riu ni goka wega no riu gaikaba ri ekau ka muikaba nagoka wega mukiina na muhiki aya ukigungu ri wekora ku ni wega ikaba wathiite ku kani na jigwa agitwo murorongo taban acha Machakos aya kamwe ka exchange program kwari na riri thukuru atinde thukuru atitene no riu kindu ta miaka kindu kenda mithiru ndakirio kijana barobaro twari na shuku ya Churchill ndari ya Churchill by the way mundu ni Ndambuki ndu yakirio murata wa mine niwe twaruta nake guku niguo njiguaga ati kuri hindi ari guku twageragira kamutitu-ini gaka nake riu ndagituikire a very good friend of mine ona nituceranagira ngai atokaga twathi kuu ri no ndamenyire turwimbo tutu twega muno gutari gutuku mutigatuke muno mutigakinyia ati na kuria ningi thaa 8 tutu twenda riri around murikie mwike ati mwambe muikare na ku mukinye kindu thaa 4 mwakinya ta thaa 4 ri tuite bio muthoni ndukurio mwike ati tuite bio Ngai ni arakuona riu ri ta thaa 4 mukinye thaa 4 muikare murorane mumenyane rwimbo rwambie kindu ta thaa 6 mutinaga nyingi ici hapana ni nyimbo 4 mugaikara thi enyu muthithinite mukanoga maru arabu guthie no rwonyora tari thabari mwanjia mufirite maguru muthire muhitukite muthoni muthiete taki riu naho ndaineire na muikaba na rio riria ndathomaga ri ndakenaga muno tukiina na andu a Luo Nyanza ndui ni arathime na ruo rwao matihuhaga no nyona matekwigumira matiigumagira ungimarora na guku mutwe ri acakirite o no gwe kuria kuregumira no nake egumire ugakena riu ari ndingi kwari na ndaci yabangitwo ugituika kuingira mundu ri ni 500 no kapo mwaingira muri kapo ni ciringi 700 mukarengerwo matatu to mwagithi muri eri no gwithima mundu hau nja riu ri ithuĩ tugietha tukiaga twari anini hindi ona niyo yahiki ni makiendaga mbeca na tutiari riu tukirana atiriri handu ha turi mundu 5 ri tunyitane turi arumeri kadegieta gombewa ri ithie hostel cia hiki iyendera na iye kamtadio uke tuingirira yo ri muhiki wakwa neke huba wega neke ana muhiki ni mutumia wa mwathira uriku Sofiga ikihana Sofiga wa Bibiana igare mubutha na iratu irendagia Sofiga ri ngira mwitire wa kuima na gwitike ndungitua Timothy wa kui nimefika hapo kana kawigi na kamtadio tutu tweo hago guo na kawigi na kamtadio igicoka riu ikiigirira gicuka kingi haha ayana riu ndwe twakinya kuria thiini utiri mundu uri na uhoro na haha akurihira ri ni hakona gatuma riu ri twakinya hau ri ndiagiri ti Valentine special kumbe andu ni marahurwo mbica hena andu kapo irahurirwo mbica imwe hau na mundu waku riu ngiagitunire tunyitanite moko twimbaneirio tugaconokanira irio ni 300 turasave
twathi kuria thiini riu twaingira ri agithii kirutania manyamu macieke maikia bagi nginya ndukananyite uguo ringi waigua aniguo umite ningi kiambia kwanuma riu bahati ri ndio gutia kiribia cia thimu so wahurwo mbica ri mune athia akariha akoya ani ndereheire athate mwinake aeni ni uturagia ire oho akoragwo kuri thutha uyu kathomithagia na kuu Githumo thutha ici mbica eno ingionwo ri urona kuria mitandao-ini ungirwo atia ciangi ingimenya ni atongire aho kumwanika tia kumwanika thaa ici kabisa kau kagithi kuria ng'enda-ini ri urona riboti iyo ingiuka atia ungeigua ndabatithio atuire hithite ni hindi aumbuka ni wahura wa no ni wambirie mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Tukajiriria thoko-ini ya Mbagaini mucini munene wa Naikuru kuria mwandiki witu Robert Wamaina aratutariria uria mathogora mahana mwena ucio. Reingiriro riakwa thoko-ini ya Mbagaini neno ni thoko ya irio nyumu guku mucini wa Naikuru ndirambiriria duka-ini ya Kamau wa Sirio na kuria duka-ini ino kamande kilo imwe ni ciringi 190. Yellow beans kilo imwe irathakira ciringi 115 nayo Army beans iria ni mboco ya green igithakira ciringi 150 hari kilo. Mboco ya mwitemania ni ciringi 90 hari kilo. Kifamu ni ciringi 120 nayo ndengũ ya Makueni ikirugamira ciringi 120. Njugu karanga kilo imwe guku ni gatagata-ini ga ciringi 210 na ciringi 230 hari kilo. Iria ni kuringana na unene wa njugu nayo mianga miumithie ya guthia mutu ni ciringi 60 hari kilo. Nayo soya beans ni ciringi 130 hari kilo. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM mathogora ndunyu-ini kuma thoko-ini ya irio nyumu ya Mbagaini mucini wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Tuingire oroku kaunti-ini ya Naikuru thoko-ini nene ya Moro kuria mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna aratumurikira mathogora uria marigariura. Thoko-ini nene ya tauni ya Moro mathogora ma indo citiganite matarie ta uu. Apple cia green redio ciringi 35 nacio cia red ikendio imwe ciringi 40. Thabibu ikendio ciringi 400. Tende ikendio ciringi 50 kwambatira. Miciri ikendio ciringi 50. Gitunguru kia white gikendio kimwe ciringi 20. Gitungu saumu na kio gikendio kimwe ciringi 25. Marigo meru makendio rimwe 10 na methe matatu ciringi 20. Coconut ikendio ciringi 120 kwambatira. Maembe makendio kuma ciringi 20. Firifiri nduru igathimwo kuma ciringi 10. Nacio okra ikendio ciringi 250 hari kilo. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM mathogora ndunyu-ini kuma thoko-ini nene ya tauni ya Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini na nie njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende Inoro hwaini. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-ini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 11. Aciari ni mathingatitwo kurumbuia ugima mwega wa magego na kanua hari ciana ciao. Mugambo ikitio hindi ya kambeni ya ugima mwega wa magego iria tabanitie mwena wa Ngong'u kaunti-ini ya Kajiado. Na ataramu ugima wa magego moritie aciari metheme kuhe ciana irio ciena cukari muingi amu nicio icangagira magego guthuka. Mwandiki witu mwena wa Kajiado Wacukwa Kiari no rahinya ici.
Taoni-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya Rũgongo nĩkuo thibitarĩ wa Kenswed ciana cia thukuru itiganĩte o hamwe na anyiti itemi angĩ matabanĩtie kambĩini ya ũtheru wa magego. Nĩ haha gũkũrĩkanĩte atĩ mathĩna ma magego makoretwo magũmĩire ciana na njĩra nene, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ mĩrĩre, maĩ ma cumbĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Mĩaka ĩno tũrĩ ciana nyingĩ nĩcio ci thĩna wa magego nĩ ũndũ wa lifestyle changes mĩrĩre-inĩ. Tene tũtionaga cukari raithi mũno, no rĩu cukari andũ nĩ monaga, ciana nĩ irakinyĩra thuiti, mĩthuguiti, indo icio cigatũma magego mathũke mũno. Koguo lifestyle nĩ ichangiĩte mũno magego ma ciana gũthũka. Ukiangalia katika kaunti ya Kajiado maji yana chumvi. Unapata for the last 5 years Kenswed has been reaching out to the community and also especially the schools. So unapata one of the main reason why we are doing this is to ensure we reach our Kajiado county and also support the children who have the teeth issues, the discolorization and also cavities. Kaunti-inĩ ya Kajiado, kambĩini yegemainie na ũtheru wa magego ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere na mũno kũrĩ ciana nĩguo kũmahotithia gũthoma matarĩ na mĩhĩnga ya gũturwo nĩ magego. Saa zingine tunakuwa na cases za watoto ambao wako na cavities kwa meno, inatokana na kwa sababu ya kutobrush, kwa sababu ya continuous stay ya food kwa meno. So unapata saa zingine kuna watoto ambao wako na shida ya a lot of pain wakati wako na toothache, and I feel hii campaign itapunguza some of those incidents. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, gĩcunjĩ kĩa aikari a Kajiado mahũthagĩra mĩtĩ gũkinya magego mao na kũringana na anyiti itemi, rĩu ihinda nĩ ikinyu mahĩmbĩrie ũthambia wa magego kũhũthĩra ndawa na mĩkinyĩ ya kĩrĩu. Maingĩ ithuĩ na tũtiĩ ũhoro wa kũbrush na toothpaste, maita maingĩ tũtuaga mĩtĩ andũ aingĩ na ũgakora nĩyo tũrathambia nayo magego, tũrekinya nayo, no nĩ tuonaga mĩtĩ ĩngĩ nĩ mĩega tondũ nĩ herbal, at least ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũikara tũkĩbrushaga tũgĩkinyaga magego all the time nĩgetha tũhote kwepukana na mĩrimũ ya magego na tũige magego maitũ me matheru. Harĩ maya mothe, muoroto nĩ gũtigĩrĩra ciana nĩ ciacokereria riri wa magego mao marĩ irathi-inĩ nĩguo kũmahotithia gũthoma na njĩra ĩgwete. Advocate for children's oral health. School-going children, it is very, very important because when children have peace of mind, there is no pain, then they do not have interference in their studies, they have full concentration in class and even in school. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo, Ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Mbeũ njĩthĩ mathiĩte na mbere na kũgunĩka na mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja, ũndũ ũrĩa ningĩ ũramahe mweke wa kuongerera mathomo mao. Na University-inĩ ya Mount Kenya, arutwo 27 nĩ matanyĩtwo gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Jerumani kwandandũra mathomo mao na oho gwetha mĩeke ya mawĩra. Nĩ mũbango ũkinyanĩirio kũrũmĩrĩra ngirimiti ya thukuru ũcio na thirikari ya Jerumani itemi-inĩ rĩa kũhũrana wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Moses Gige no ri no horo cio. Tarĩki 1 mweri-inĩ ũkĩte wa kana nĩguo arutwo aya 27 a mathomo ma ũrigitani makoha thabarĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Jerumani kwandandũra mathomo mao na thutha ũcio maiyũkie mĩeke ĩrĩa ĩrĩho ya mawĩra rungu rwa ũiguano ũrĩa ũrĩho gatagatĩ ga thukuru wa Mount Kenya University na bũrũri ũyũ wa Rũraya. Mount Kenya University has been running this program since 2003. It represents one of the most impactful international initiative in the university, providing Kenyan youth with opportunity to gain global skills, professional experience, and international exposure in the healthcare sector. Amwe a arutwo arĩa marĩ mũbango-inĩ ũyũ matongoretio nĩ Michael Abonyo makiuga mũbango ũyũ nĩ ũkũmateithia kwĩgwatĩra ũmenyo ona makĩria. I managed out my German studies and right now I'm done and going to Germany. So I'm going there to pursue my career in Ausbildung, basically nursing. It's called Pflege. To care for the elderly. And that is the reason why I'm going to help those in need in Germany. Germany did I expect to empower myself tondu nĩ irahe mũndũ opportunity njega warĩkia gũthoma mawĩra mekuo maingĩ na certificate yo wamĩgĩa rĩ no ũkĩona Kenya ũwak nayo kana no ũthiĩ bũrũri ciothe thĩ ũrute wĩra na certificate yo. It's recognized worldwide. Mũbango ũyũ rĩu ũteithĩtie arutwo 81 mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya MKU Vincent Gaitho akiuga arutwo makoretwo makĩharĩrĩrio kũringana na mawĩra marĩa maroneka nja wa bũrũri. This is therefore confirmation that MKU seeks to equip the world with well-grounded graduates who are fit
for the global civil service. You are no longer local. And this is my belief that by equipping an individual, we plant a seed for humanity to reap. Ino ni ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Amukira mohoro mangiona ciehanda thinacara hwaini njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tukoria atiriri tondu thirikari nĩ irarekereria uhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwainĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inooro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe. Na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Iarume nĩ nyamũ nĩ kwaria itaragia Iarume nĩ nyamũ nĩ kwaria itaragia Iarume nĩ nyamũ nĩ kwaria itaragia. Iyo nĩ ya kĩroko kana ya hwaĩ wauma nakũ atiriri nĩkĩ uruga rume nĩ nyamũ ũgĩtirwĩmbo ruga rume nĩ nyamũ biology-inĩ kana we ona ngũgĩthiĩte nyine kĩrĩa tondũ biology-inĩ rĩ no ũkorwo ũtahĩtĩtie ya ũkorwo nĩ biology rĩ people are animals. Arume nĩ jegeni arume nĩ thabai nĩkĩ Wadaro rũmbo rũrũ rĩ ndĩrenda ũndeithie tũine ndeciragia no wawonire gathĩna kau na ndaigua tũrĩ wawona gathĩna kau rĩ ndeciria nĩ gagũthirio na ndaigua gatirĩ gathira. No ndukamake hema yani kwa wale na gathina ta kau ati arume ugikona mutumia umeretie ciura nyingi ndaikarire ndikekire kogo thira ndina guo ira ndegethira ndegethira ndanywa iria nona nyimbo andũ aingĩ nĩ macihũthagĩra rĩngĩ ndemano tarĩu kĩigua mũtumia ũraina arume nĩ nyamũ harura mekana mũrũme ne ukigwa muthuri uraina nyimbo cia kumeneria atumia ri okone muhitirie ni muka aya na kirabu kuria kunyua na ni ndoro-ine na ndire muhitirie ayo ine na ndire muhitirie uguo riu we kuringana nawe ri ukiuga rume ni nyamu ni kimagu ngukiina ruru ati muthenya uria ugakua ninga aca nie ndinauga muthenya uria ngakua gikuo kia mundu ungiga gukenia naki rĩngĩ nĩ akĩndindĩkĩte mũgũnda-inĩ rĩu ũkĩthiĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ let us have positive attitude towards life and towards one another. Don't be a sadist. A sadist is somebody who is enjoying when others are suffering. And don't be a character assassinator. No, na rĩtwa rĩngĩ rĩa counseling andũ acio metagwo narcissist. Ucio nĩ mũndũ faulu tari ũndũ mwega eciragia mũndũ ũrĩo etĩkĩtie we mwene nowe mwega akĩgĩa maũndũ mega. Tarĩu thĩna wa mũndũ ũngĩ ũngĩgũteithia na kĩ? Ndũngĩgũteithia mũndũ ũngĩgũthĩnĩka rĩ ũngĩteithĩka na kĩ?
ai ucio nä iki må no nginya ihiko-inä må thuri å tarä å ndå mwega endaga kuona må tumia wake naguo. Oh my god, andä ngä kå rire må tumia wake magwego niki acarie gä a gå cimairagä ra andå acio cimairagä arå me cia cimairagä ra nakio but agä rwo nä gå thitakwo eni yeah yes tondå I think everybody has a right eni na right ya gå tå ra yeah yes rä u ndarori wa mbere nä ndingä hå ra må tumia niguo wa kerä ndingä å raga ndå keyå rage na wa gatatå ndingä kenerera må ndå å ngä akä ona thä na ona ndå ngä guna na ndingä teithä kä u gä tagwo kä å nå hu mona na må ndå wa kä å nå hu ndä guna na niä wa ndarori nä njiganagwo nä ciringi 50 akorwo nä cio ndä nacio yes nä injiganaga å cio nä å tonga må nene må ona akä rä må thenya ndä ragå rire må tura wa ciringi 30 må tura ä nä ndä ragå ra gä thibiniji ndä rainå ka nyina roratinangia gä thibiniji ndå tå rä ithuerä nyå mba tå raitä rä ra kamå tura kau hau tå rarire ngima ä na nyama na nyeni eni ciringi 50 iria igana. I don't depend on other people's opinion to know who I am. Yes. I'm somebody without anybody's opinion. Yeah. Ona matugite uria no ni ndekira nguo ndirabatara kwirwo wi smart ni na wewe kira ni umenyi ni njui ningĩ ona ngĩgũra ndwari ho ya ti gukuhe agagikuhe tathina wega ĩ nĩ nyuo mũrakaru no no watũma nyinũke hũthĩire ngoro thengiũ mũno Andaro ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Andaro. ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Moko mega, mamwathani
mokoine mamwathani horeragio garathimo komererio mathina-ini tondu ndi mokoine mega moko mega mamwathani ndi mokoine moko mega manyitete komereria moko mega mamwathani Nikapaku wa mokoine moko mega mamwathani nitodunia ritha nyingi na ndaha na mundu wa thi moko mega mamwathani ni mokoine moko mega manyitete komereria moko mega mamwathani manyitete kagĩa hinya ndatirũka ndigũaga nderereka ngarũgama mena hinya wa kũndira moko mega mamwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte komereria moko mega mamwathani Rĩrĩa mbimere kwagĩrithirie Sara mũtumia wa Iburahĩmu Ngai akĩmumĩrĩra na kĩhoto akĩmwĩra ũtariĩ ta mũndũ mũku nĩ ũndũ wa mũkũyũ ũrĩa ũgĩrithĩtie Abimeleku cokia mũndũ ũyũ anja tondũ nĩ mũkawene Abimeleku cokia mũndũ ũyũ anja tondũ nĩ mũkawene ũgĩrithĩtie Ndĩna riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na koine tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩaraga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega makĩria waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũgaitagĩra na gĩtĩri mũingĩ umwana ũgocira gũcokerera umwana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umwana ũgocira gũcokerera anyita Mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ umwana ũgocira gũcokerera umwana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umwana ũgocira gũcokerera Nilikuwa mwisho nikakuwa manyanga umanyanga wangu kabirisika sina haja tena ya kuangamana kwani Bwana
ici nĩ nyĩmbo cia kanitha kanyu kana nĩ mũini wa kanitha kanyu? Nyĩmbo icio twainaga ithuothe no rĩu mũini rĩ nĩwe wa kanitha gaitũ no ũcio nĩ Simon Ben. Nĩ Simon Ben. Ũcio nĩ Simon Ben. Nĩ atũirie tũrũmbo tũu twatũinaga mũno crusade. Nĩguo nginya hau ulikuwa Manyaga. Eni akĩrĩa na kitu gani kitanitenga na Yesu mwokozi wangu ni sigara. Hapana, ni wana wake kabisa, ni wana wake. Hapana kwa jamu. Na hizi gutiri uroki karibu. Adwasone magokenagia muno. You see, these people have outside make you very happy. Like ngwire. And this is the truth. Yes. Uguo nĩwe nĩguo Ngai atũmbĩte. Ngai atũmbĩte atirĩrĩ tukenage. Airetu mona arume magakena na warume mona airetu magakena. That is the order of nature. Yes. No twacokire tukiongererwo kindu kingi ngurani ya mundu na nyamu ni gukurana ki maundu wona wa boy mwana wa muthamaki wona ari muthaka gukenia ri ukamenya ucio ti waku ni wene ugakena ukainuka kwa wa boy wona ungi urahituka na ku ukamenya ucio ti waku ni wene no the law of nature uguo niguo yabangite andu maikarage makenete ona he andu nyona ngata he haria mandiko-ini haigaga andu arĩa marikarago magikugucagĩrĩria koguo bara iria turwaga thino by the ni cia tuhu vanity. It is vanity. No nu twakiehereirio ujogo ndui jogo ndimenya ati mwera ucio ti wakwa na by the way ngurani ya mundu na nyamu kurana maundu atire kindu kingi. It is only to differentiate. Nyona tari undu ungi tondu riri igikuranaga nyamu ni kuroka ugwatie ke ingata riu mundu ni ahetwo riu ngurani nene gukira uguo uyu karekwo kuranage maundu ukamenya atiriri ha hena irio na nie ni ndaria ndina hona biyo no tondu uyu ungi ndarite ri reke ndimutigirie ndu riu nyamu itiri uguo yambiriria kuria ni itha irio ithire kana ikihune ibitigane nacio unless nyamu yo ngi irakirianira ri ikire handu hariku kire handu ruo niho wona twakuranirwo maundu no umenye Ngai ri Ngai enda tukenage na nikio wona atuigire mugunda wa Edeni ruo menye ni nawe ru tungiri oku Edeni tiga hawathire guthukia aici ni matunda tungironora ruo uri ni inanathi ungiraconga ani ni ikorofia ngiraria haha matarathi out of season makondo Fidelis wang'ang'ari mwena ore nake ngiri na plums Gordon nake no gukorwa ngiraria ahana kwenda maipo ugu nugu Ngai enda tuikarage tukenete tutakunoga hari na kikwanja ni ati ni gutura ginya tene na tene tuture tene ni wari na ne tutari twakua rututuri uguo umenye aguka mangiri oho rutungira thi gucerera guka gikuyu na mumbi wale mukuru wagathanga tondu makiri umuoyo nitungirathi uguo tukageithia Ibrahimu nitungiuwi nginya Delila nitungiuya Samson Gideon andu acio the tungimoi no riu nundu wa kiherehere kia mundu gwitwa Adamu na Hawa ri riu nikio ona tugikatia tukiria ruo no menye nginya migunda hindi yo ndiari migua yani gutuha kuria guthi urenda umenye nginya tutingithambaga to tutingigithinaga baibe ndikurai na kahinda kura heho yoko uguo he andu ndathire ngirigwo kana ni tano na memo ibe andu maitukaga karigo nu andu gakagondu guku ungirake kaitho kaigua ndoko unginake thau karigo kariri tauma na memo agandu aima matigetha be andu macokaga kwa Adamu na Hawa tondu umenye Ngai augite tutirithithinaga you know some of these things came after ugithoma Biblia wega ri maundu mamokire thutha wa kuhitia like for example umenye gutiare meigua meigua yokire Adamu arumwo ni Ngai akirwo ni uririaga irio ciaku na thithino na riu mugunda waku ni ugucoka gukura muigua riu Adamu na Hawa ni tuona mahitia maria mekire nyokari nikigia tumirio nawe kuithio mahitia tondu yagituirwo kindu kiuru tonio maheni niwe huthirio ni mucukani nyokari yo ni ruo taruria tiga rwa guthie nanda ndui ni yarikiria ndui nyoka ni yari maguru kana etwika yathia na design yari kirorero kindu gia kwirorero kindu gia kugucia maitho ari thaka muno ru Ngai akimera irithiaga kiria irithiaga nanda uguo no nginye kone yari maguru rukira itamenya akari yari ya maguru mana yari ya maguru maingi no ni yari maguru hana ukorwe hana munyongoro maguru maingi uguo
Kimunyongoro kinene no riu anakonda na maguru macio ri ni anakonda riu nweko riu na maguru ta ma mundu mathiete kuigana ma mundu ini kana ikagera handu kona ta haima itinga ukona ta ari itinga uria rirathie eheretio tumauru tuothe ni hawa warehire amenye riu tungikiraga kiria tutingikiraga guo tungikaraga kuo ageta nyamu ndariri kana handu ndirari magai na zone T Muranga kune Juja na Kudeni tukirona riu ri tugakiingata gatene matarara ni maingi haya kienda kiu uaria makuhe uhoro ri magithike muno athuri be kuria zone T ya Wanyoka bi hari mundu gwitwo Kirangi ngeithirio mundu gwitwo John na wakirara hau uguo magithike muno wakirao ti wakirara wakirao magithike mari othe umajiraga ati he njamba iriga gukorwo na kugianda ni tarara teigwira hoteli wa tiria ba kuhuti uguo riu agunirwo ni bombo ari tigeire bombo ri mondage ki aya riu mutwiria twirie tukihike tume ngurumoi tondu kuu twaikaikara tukumerio taterere kai ni kuri athimeragia taterere kuri andu maikaraga makamenyerana nacio riu ni moi nginya ithari au tariu ciana kuuri riu ni maramenya nginya itha mathia magacimenyera na guku subukia kundu gwita ukiborojo ri na geitore iria cia between ya itore andu etagwa ngadi kana bata bili kana ng'ombe moja na hau uguo andu etagwa kiborojo nyama mithi na kuu ni kuri kiria muno ni kuri nyoka muno riu kuri mayani ko akoragwo na kuu riu tugithi gwake gucera ni utukuri magiona kinyoka kiuma turathini mwena uri gigithie gikirite wa gikiona ugani nyina inite atia tutiakiraire gwa kazini yako yukirage we kinyoka nitiamunia nyoka hari tucuthiriirie hari uguo agiukira akirora twatwareka gwatiro kija ni ndiraigua gukira makome nayo ku na gicunga ngai riu muthenya uyu ngiri ndagiukirire gukiribota ati ndronire nyoka kandewe kiuga atiri favorisia ni kanyoka kaigana ati kanyoka iyo kinyamukiro ni no gikigana uguo riu ri akinjira iyo ti nyoka iria itukiragia ni nyoka turone athi kuria mburi unge imagine nyoka irameria riu mburi ati riu iyo niwe mokiragia ku ati tu twakuhiuka uri tigakoga giuka gwetha urugari hari uri ni gathiga gethe naku ati ni kuri hindi ukaiguaga haha gatangithi gwetha na hau kageria andu hangi kanyamukara guikio manyamu mau ungikora makiria ri uri waikorera ikiria acha ni rirathi hara museum ngikora ikiria turia tuceke biu ri ungingira museum ino ya Nairobi uguo ri eka muti ikoragwo ciumbiriire hau tu turehagirwo cibu ukaga kamira kibu gikairaci riu geguthi gakimeragia riu muhahi ugakwira ici ngeire ya gaki no itire ya kindu giku ni njite itaki ni yenda kwihitira cikagirio tucui twa ndeold twi muoyo umona uria karekanio karakaro karigu giki kiombitwo giukigikia tiathi gitarara ri mahea mbuku thungura thungura kaugagiriria akio gakena akio kihunite kiguite mwago ngandethie kuo rimwe kwirorera kundu kwega no reke nguire ungicikora ikiria no ucimene riu maita maingi riu ri ciari na maguru niguo kunjira ciamenithanirio nyoka na mundu ciamenithanirio ni Ngai waugire uwe mundu wona nyoka ni uri miringaga mutu nayo ndiahetwo mathani maguikara kuka ni yahetwo nyona atari kiherehere kia hawa nyo ndiona ta nyoka yari no horo rino kono hawa me approach to na inywa timia mwe maundu maingi konyoka yaikarite oha ari no we iguru nyoka iri oha ri hawa kimira sasa nyoks ngai sawa niko hapa na mimi nimeacha bwana yangu ameenda si ukuje tupige ma story nyoka igiuka riu hawa kimira matunda mari ari matikinyirikaga na tondu we ni ukuhota kwambata ri tathi utue tuigue iyo niyo fashion ile ari hono Biblia ndienda kuga muno
moni kuringana nani ucio ni kuringana nawe ifa niwe wambiriirie nyoka ni rwakorwo guo handu muri ndwi nyoka ciari nyingi nyoka ciari nyingi ndiari imwe ni rwakorwo handu hena muhiki umwe na kanda nyingi ni kaingi ti kanda ciambagiria muhiki ucio no mabagia kaingi ni muhiki wambagia gathori umwe andu ni magire guts ona tene no mari magetua gutire yungienda nguru njurite mairo nyingi muno tani tuthi na muhiki urathie kuria thuri ni atia marauga kai moragia ingikorwo kunene mugigacokanĩria kana nĩ mũnĩega kana nĩ oru wonaga rĩrĩ ingikorwo njũrĩte mũno ndingĩra maũndũ macio wonaga rĩrĩ rwĩmbo rũinĩtwo rĩ ũkona mũhiki ũkahũrĩra kono haho rĩ na akambia kũina rĩu arenda methugunda ũkamenya nĩ ũrarĩrio ũkamenya nĩ ũrarĩrio nawe mũthuri ũrĩa muthuri ecagũraga atĩa gatagatĩ kaingĩ agathondeka kĩ nĩwe ũngĩhotana na kĩũmbe gĩkĩ gĩoka mũndũ ndakĩroraga maũthĩ mwambaga kũrora maũthĩ mũngĩonana mũrĩ inyuothe he rwĩmbo rũiguagwo haha njigua haha rũgĩtwo rũinĩtwo nĩ wakĩo iĩ mwambaga kũrora kĩrĩa kĩ metha igũrũ yake eni wathiĩ kwĩnyitĩrĩra hau mũndũ wĩna njohi ĩkomete metha igũrũ andũ oe rũngi ino yakoma ina kina goro yo ya gukoma ugikoraga imwe ni 7,000 na ndio wewe kinyeire meri ukanure gikombe wewe uri wa ikombe kwa jana uranjiri wa ikombe mwina Mark George urosi nduri uradi I'm still traumatized ikombe ona tini in person the bigger percentage ya adu aria kwaja matuthikagiriria either ni manuraga gikombe me makombe-ini kana ona nikuo maticia kumeta makombe wameta makombe maraiguika matari tauga gakombe no ka ndirakwire biza mundu wa njagi uria ndonire agikangirigwo no ruriku ndingienda uguo ni no kahe gitio kiria gikagirire kabeko ndungenda ukaya gugetaga mundu ageta kabeko ndigutwara turithio kwa abe wanure kairu Dufia ni njega nani kwa ihinda rĩrĩ Dufia Dufia iko sawa ndigagwo nĩ ũrĩa mũndũ atuaga nĩwe wewe wareherwo maũndũ macio mothe managĩmoka tondũ muona mũrĩ aingĩ who has appointed you oyore ekua mũno oyore ekua mũno erirwo nĩ magambo ndakuonire rĩa mbere ngĩthũka mũtwe ndona ũrĩa waiyũrĩte ta sausage ndiendirio na kũmenya kana mwĩnaũ ndona ũrĩa waiyũrĩte ta sausage ndiendirio na kũmenya kana mwĩnaũ nĩ zuru wanjĩrire atĩ wĩna irio kũng'ũka mũiya kiuga wĩkuo mũno nezuru wanjĩrire atĩ wĩna iria kũng'ũka mũiya kiuga wĩkuo mũno nĩũracina twacemanirie nawe kĩbicoi tũthiĩte kamweretho gwa ithe wa mbeũ harĩa twahurũkĩte na ndemethio rĩrĩa wakinyũkirie tũkĩrorana harĩa twahurũkĩte na ndemethio rĩrĩa wakinyũkirie tũkĩrorana nĩ zuru wanjĩrire atĩ wĩna iria kũng'ũka mũiya kiuga wĩkuo mũno nĩ zuru wanjĩrire atĩ wĩna iria kũng'ũka mũiya kiuga wĩkuo mũno wendo ndũithĩkaga oma yaũ nĩ
ndaiguire ndaiyũria na ngĩthigina wakĩo ingĩamua na ngĩtwaitwa ona ũingĩre irima norĩo ngũingĩra wakĩo ingĩamua na ngĩtwaitwa ona ũingĩre irima norĩo ngũingĩra nĩ Zuru wanjĩrire atĩ wĩna irio kũng'ũka Wambũi akiuga wĩkuo mũno nĩ Zuru wanjĩrire atĩ wĩna irio kũng'ũka Wambũi akiuga wĩkuo mũno nĩũratigia harĩa wanyumanirie reke ngwĩre nĩ rĩrĩa wathekire ngĩona njarũmi ngĩgwĩta ngĩkwĩra nĩ niĩ wakĩoi ngĩkwĩra ũnere maĩ ma kũnyua ngĩgwĩta ngĩkwĩra nĩ niĩ wakĩoi ngĩkwĩra ũnere maĩ ma kũnyua nĩ Zuru wanjĩrire atĩ wĩna irio kũng'ũka Wambũi akiuga wĩkuo mũno nĩ Zuru wanjĩrire atĩ wĩna irio kũng'ũka Wambũi akiuga wĩkuo mũno ona kĩgia nĩakũroraga kweli nĩciũmba ndichunga sana handũ ha maĩwe wandeire thumu waigua nĩ nĩnjĩtagwo ithe wakĩoi weyũririe wayu nĩagethamia kanua waigua nĩ nĩnjĩtagwo ithe wakĩoi weyũririe wayu nĩagethamia kanua nĩ Zuru wanjĩrire atĩ wĩna irio kũng'ũka Wambũi akiuga wĩkuo mũno nĩ Zuru wanjĩrire atĩ wĩna irio kũng'ũka Wambũi akiuga wĩkuo mũno ngĩtongocire ngĩgũtiuni wakĩoi nginyagia ngĩgũikia mbokisi wae namba ya thimũ ati yau o rĩmwe ngĩmenya nĩ ndakanyakanya wae namba ya thimũ ati yau o rĩmwe ngĩmenya nĩ ndakanyakanya nĩ Zuru wanjĩrire atĩ wĩna irio kũng'ũka Wambũi akiuga wĩkuo mũno nĩ Zuru wanjĩrire atĩ wĩna irio kũng'ũka Wambũi akiuga wĩkuo mũno wĩkuo mũno wĩkuo mũno ona mani Saimo nakamata nakata othe no makũroraga geni nakĩmani watura endaga namba ya thimũ andũ amũheire Ũgima wa mwĩrĩ
gwamukire na ngunyite ogeni oro ringi muthenya wa ira ni turathomirie uhoro wigie njanjo ya mieri 9 na turarora ati ni koragwo ikirigiriria uhoro wigie measles, polio na murimu wa typhoid no ningi guthianga uguo mwana hurukaga ro mieri minini 3 tu agacokio thibitari ni tondu wa njanjo ya mwaka umwe iria ni ya kuruta njoka mwiri-ini na kana ya deworming nigetha akahota guthie na mbere. Maria kana Mary nurse kuma kuri guthibitari wa Santa Mokeno niwe uratutariria uhoro uyu makiria. Thank you muno Abui ni undu wa kuhe kanya kangio ringi nigetha njuke tuthie na mbere na guthomithia atumia aitu nigetha nao maikare mena umenyo wa ni atia kurathie na mbere thiini wa muturire wa njanjo cia ciana citu. Umuthi gwenda tuhutie njanjo iria heagwo mwana akinyia mwaka umwe. Ririkana hindi no akinyia mwaka umwe niguo anjia gukuruma ona gutuika ngene makurumaga mbere ni anjia gutembea na okiria anyita aroria kanua. Gucokia thutha hanini ndakwirite hindi ciothe mwana ngirehwo kliniki twambaga kurora kiro ena kiro cigana ni arakura kuringana na ukuru wake mwiri wake ri ni unatwarana na mwaka ucio mwe akinyia. Uguo kiro ni kindu kia bata muno nigetha tukamenya kana hena undu tubatie gwika nigetha mwana uyu akure na njira iria yagiriire. Undu ucio ngitwarikia kurora kiro ni tuheaga mwana dawa ya deworming niyo twitaga na Gikuyu dawa ya minyo. Mwana ambagia kuheo dawa ya minyo akinyia mwaka umwe. Niki gitumi ni riri rikanda kura niguo ciana ici cianjia gutuika very active niguo anjia gutembea anjia gukuruma okiria giothe oya agekira kanua okiria ona agekira kanua na kwoguo akakorwo akiria giko kingi muno na kuhitukira giko kiu akagea na minyo iyo indo ta roundworms, hookworms cikaingira thiini wa mwiri wake. Uguo akinya mwaka umwe no nginya aheo dozi imwe ya dawa ya minyo. Undu ucio ungi ni tumuheaga njanjo ya vitamin A. Vitamin A ni dawa ifata muno he mwana wa mwaka umwe. Ririkana nigwirire twakinyia mieri 9 mwana ni aheithecirwo dawa ya measles. Na measles iyo ni guithagia muno levels cia vitamin A he mwana. Nikio akinyia mwaka umwe ni afatie gutwarwo thibitari nigetha aheo vitamin A itiga guthie thi. Na vitamin A ni ri bata muno thiini wa mwana. Kindu kia mbere vitamin A ni iteithagiriria muno na boost immunity. Ni iteithagia mwana kurwa na tumirimu tutu tunini. Undu uria ungi ni iteithagia na kugiririria mirimu iria ngiuka cikiga-ini kia maitho undu ta kura maitho ona kana tumirimu tungi. Uguo vitamin A bata muno he mwana na ni wega nawe mutumia watwara mwana kliniki uria ndagitari no amuhe vitamin A nigetha ndakagitigwo na thutha na akorwe mugite. Angikorwo hitari ngindwiriga gutwara mwana waku akaheo njanjo no ya gukorwo ati ni ekuhikwo deworming ona kana uhoro wigie njoka itiganite akorwo ni hitukitie mwaka umwe ni ukirite no ririkana ni hakoragwo no taro ati aikorwo he njanjo wagire no hote gucoka thibitari oro yothe no mataririe he njanjo wagire either ni guthama mwathamire either kana hitari ngine wira wacenjirio handu kana ugicererwo ndwaririkanaga kliniki iyo ugingira kliniki oro yothe ni megugutara wona wa mataririe hari njanjo mwana waku atagire nayo. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo winaguo ugacokeria Ngai ngatho hindi ciothe. Ugima wa mwiri unduire witu reke tucokie rwe mukaro iukia ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu Gikuyu oi na wereke ngwire ici cia mundu aria murenga wa nyina wathira akue cia tuthura nderetie muno mekuga atia maroiga atiriri githe indo itiagayagwo na uria mundu aciararukite aja ari mutumia niguo ciagayagwo na nyumba na ithaku kanaka one na nikio mwana abatie kuhe nyina gitio tondu amucaria mugunda gwa ithe akiri niguo tondu ngiananire mwana ri guthoguo ri no nginya wingatwo tondu wakire matharau niguo one ni twirigite kwaria ciengie marikai no kijiroro baci ni obaci kana ni obai
acha twaigire obaci na tukiwatigire karinga riu tutiakoririre ndigiriri riu ri ona ndikwenda guthii hari ndigiriri nigetha marika maya moke kinjira atiriri nigetha gukaririkanika ndi undu uria wari kuo na rika aria mari kuo undu muno kihanika ni hari no tiganu wa rika ria kahiu na rika ria itekumenya ni ria ki hindi o matiaruaga aya acha matie marua ni tuguthie githi tuyakinya kuria kahiu gokire ri ni tuguthianga gikuo giaturakie mukumbu gitiaruaga aya no hero riro kiroikarania nakio makiuga nĩ magĩcorithanio nĩgetha magĩtuĩke amwe na ningĩ nĩgetha mahiũ mao tondũ nĩ matukanĩte mbere ya mamenyane makĩona nĩ marĩgũrana nĩo hokire rĩu makĩrue nĩgetha marua magĩtuĩke arume gĩtiarua tena gĩkuũ gĩtiĩ kũrua ndiki acha yũkeni werwo rega ũguo ndũtuoka haha nĩ gwĩtua tũretua atĩ ũguo nĩguo ũcio nĩguo ũndũire wa mũgĩkũyũ kuma tene na tene agu na mbere yao nĩ kũrerwo areirwo gĩkũyũ atũraga ũguo arĩ mũkumbu ndũĩ mũndũ tũheaga ndeto tũkona taratingiara na nĩ akĩrĩgĩte kũhurũka nĩ mũrwa Jaramogi onake history rĩ tikau andũ acio rĩ athĩrĩrĩkagia kũrĩa o maumĩte marĩ njeruũ kuma Southern Sudan tukome mĩrongo marũkĩte na rũĩ rwa Nile magĩtegaga thamaki onawe ndũrĩ kau niĩ history rĩ nguonaga mwarimũ wetagwo Mũra ndongo wetagwo Kĩmani wa Mbethi ndongo wetagwo Gĩceha athuri acio mathomithĩtie history wega oka kĩrathi akaiga njũkĩrehe andũ ũrĩa kũrarĩira na iro rũcio rũrutĩrwo nĩ njamba twĩtaga Njimanga kana James ĩraheana mũndũ ũna history ndarĩ kau niĩ na niĩ ndĩmĩenda tondũ ngwĩraga atĩrĩrĩ history rĩ nĩ ũndũ ũtangĩcenjia na andũ a science rĩ nĩ mokaga na formula njerũ ũndũ mwĩkire wa maũndũ mwerũ ũrĩa we ũraugĩte ndeko no ndonire gĩkĩ rĩ na ngĩgakwĩra rĩu na nĩ ndakĩgema wakinya haha nĩho ndĩrakĩgemeire ndĩrona ũndũ ũngĩ no history kana maũndũ marĩa manahanĩka na hau kabere matũraga nĩ mahanĩkire ni tondũ na mwarimũ ũcio kagatũria what is history it is the story of the things that happened long ago mũthuri ũgwĩtwo Kĩmani wa Mbethi mena mũndũ wetagwo Kabetu akome thayũ rĩ banjeti gĩtathanaga na iyũire niĩ ndambĩtaũka ta gĩtheri kĩa ndoe nĩguo ni na ndĩrariganĩrwo ona ũmũthĩ arigo gũthoma gwoki mũbuku mamwe twathoma twĩ primary gũkwĩra kabuku gwa kabuku na ũrĩa twaigaga nĩguo na ngũcia history no tũrakĩaria gũkũ nĩyo ndiamenyaga yoka kwa indoro tũkaririkania aikari na atũri a bũrũri wa Gĩkũyũ kana arĩa moĩ rũthiomi rũrũ arĩa nĩ agĩkũ makamenya ũrĩa gwatũragwo nĩ ta gũthoma ithe ndũĩ ibuku na rĩu nĩ rĩrathomwo ũkarĩthikĩrĩria thengia ya gũthoma rĩrĩa tũthomaga na maitho ni to nginya ũthomere ũthikĩrĩrie tondũ rĩ ũrakenda kũnyitana ũkona ũtahĩkĩra cianda maũndũ ma Kenyatta wa Mũigai maũndũ ma Kĩmathi maũndũ ma general ciacio marĩ gũwathikagwo mũthenya ũngĩ maũndũ marĩa marĩ kuo na mekuo ona mũthuri ũyũ wĩ gũkũ ũyũ witũ Moisa Macharia rĩ history akĩmĩũĩ mũno nake nĩ ameine ndanakĩigua kĩaria ngĩmũthikĩrĩria wega biũ ngĩkena mũno kwanja ndeto cia mĩgũnda rĩ Dr. Macharia ndeto cia mĩgũnda ũrĩa thirikari ya Mũngeretha yetirio kanyamũ nĩgetha mĩgũnda ĩcokerio ene rĩ nĩ kũgũrwo yagũragwo ni ndamũiguire hĩndĩ kwarĩ na mbĩtĩka gũkĩrerwo atĩ mbarĩ ya Kenyatta nĩ kũhahatĩria ngaigua onake nĩ arutire wĩra mwena ũcio na nĩ aine ũrĩa mĩgũnda yathire bũrũri ũyũ nĩoĩ ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake gũkwa Inooro FM niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩca mũno kĩroro mayambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ gũtũire gũkĩaga na gũgatuka ĩno arĩ mũthenya ũmwe gakariganĩra rĩrĩa twatiganire
mwari mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku ire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremirwo niki gikiwaheire giki special ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire gakumisi makiria Kerimo no tamuatu amuto ndanire twarikia sekondari no indi moria to ndokaga kwanyu baby tondo mori na indo ari nario anyokwa makaruta murera ari nario anyokwa makaruta murera ire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremirwo niki gikiwaheire giki special ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire gakumisi makiria maina tubros umaga shosho kigumo iriria tuikaranirio inengera ngoro no rio ndariganirwo uria twarutanire uthio aku muthaka shepu yaku njega ningiaga kumionaga keriragiria ningiaga kumionaga keriragiria ire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremirwo niki gikiwaheire giki special ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire gakumisi makiria shakika wa Naivasha iriria gakure igone akinyire kigwika matharau ngiona totarikene muturire-ini wakwa uria mawatumire gwike matharau maria ndakugereirie agereirie muikumi maria ndakugereirie agereirie muikumi ire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremirwo niki gikiwaheire giki special ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire gakumisi makiria jakwa icons iriria samburu kiria ndinakio ngoro-ini yakwa mateso mothe baby ini ukanjohera maithori wariraga na ruo rwa ngoro ndiuragia munyendi kana ni ukanjohera ndiuragia munyendi kana ni ukanjohera ire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremirwo niki gikiwaheire giki special ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire baby gakumisi makiria Karaja wa Kiambu Geithiria jeji wa Chamsko jeshi ya Naikuru Mogi Contract Izakayo Katoki Geithiria mureithi wako Studio 56 Kiambu Kinando matumere meuko ibaba ndigaturike matika netaga ibasara gikiuraga
thina muingi Ngai watumbire kuma twakire itunda riria twakiheirwo ni iva o muthenya ngukoya mbere uri baroka methere uri ukari munagu na ringi na uri rumoyo tukireirwo sangiri Ngai baba akigena thina muingi ucio ni muti Kaundo acokete ona niĩ ndiarĩ kuo. Tutionilio. Iyo hata mimi sikuwa. Takuhutia handu. Ndakwĩra. One ndogo haha. Yambĩrĩria kumĩra haha nĩ tũrĩa gire titakuĩ smoke detector. Smoke detector. Iwe kambĩrĩria kuga mbugo. Kumbe karathi. Kumbe kareta na kwa Jeff muciĩ. Karigagwo karĩ gani. Na Jeff no thimu kororo na ndramenya nĩ cia kuga atĩa. Ona rĩu wega wa gũthomithia ciana. Tũrona mwana ũcio ũrĩa twamuthomithia na thĩna. Amenya. Athomithio na thĩna, athomera na kũrĩa kwao na thĩna. Niwe woka kũhonokia ceceni. Niwe woka kũhonokia ceceni ĩgũkuaga. Kwa Ndaragwa. Ndaragwa kũ? Ndaragwa handũ hetagwo rĩrĩ. Hetagwo Ndaragwa. Ũrĩa angĩhĩtia rĩrĩ. Goviti. No akorwo ari wa Goviti. No nginya ikorwo waku. Nĩ ari kaũ Goviti kaingĩ. No nake agĩtĩkĩra gĩthomo. Unaona harĩirio nĩ Ngai ta Johana Mũbatithania. Ũrĩa aharĩirio nigetha agoka kũhonokia, nigetha kũbatithia Jesu ahonokie kĩrĩndĩ. Tumuganire nĩ tarĩ mixer njerũ akĩrehe. Kwĩra kwanjĩrũ mũngĩmenya rĩtwa rĩake. Umenye no kuongerera ka bounce. Agĩkinyũkia gũkũ. Rĩu ukamenyaga by the way ndio umse. Ni ũcio kwaragia ũhoro wake. Haiya na mathaa nĩ mathire. Mathaa mbatire itherũ maya. Mathaa no mathiĩte orofio. Na ndirona andũ nĩ aingĩ mũno arĩa marĩ gũkũ. Matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Kamau Araneti. Oh yes. Anjĩra arorete harĩa Gĩtarĩ. Athiĩ harĩa kwenderia andũ. Matungata gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ. Na nĩ wakani wero makombe mau makunduka he. Rĩu niona niĩ ndihũthagĩra. No niĩ nĩ nyonaga andũ gĩkeno. Niĩ nĩ ngũragĩra andũ by the way. Itikĩra gũtuĩka ũmwe wacio. Me I don't. I don't. You don't use the makobes. Ti makombe. Ga. No. Ga. Atuko ti ũtinde ũgĩkagemia. No na kũgemia kũu. Nĩ gũgũtũma ingĩ mũno mo. Nĩ wageithio. Nĩ kĩndũ kĩega no. Wageithio nĩ mũirĩtu wĩtagwo rĩrĩ Agnes wa Davida Getaway Hotel Kipipiri kũrĩa Mĩharatĩ Nyandarua County. Nĩ akũgeithia mũno. Nĩ ndamũkĩra ngeithia Agnes. Nĩ handũ tuthiaga kũrĩa na hau. Na tugathi kuina kuo by the mweri 5. Yo kuu no ngutware ni kundu ku decent. Ni kundu kwega. Very decent place. No ngutware ku. Fair enough. Mweri 5 Saturday. Kwako kuri Sunday. Oh itubio na Sunday. Ona Sunday iyo ya Good Friday. Alafu riu Saturday. Alafu riu Sunday iyo. Happy Sunday. Gakorwo kuria gwitagwo Davida Getaway Hotel. Kuno ngutware na ndu tutigacoka. Tigacoke tugoka na family tukauma na kutuka gushwa ni handu ikiuka na family ku by the ni kwega na family so you know I have a friend in your family. Yes you do. Really that riu ni kadirikanaga ni the boys with beards really ndio wanirigitie kwihanda thinashara twambe tuigue matemo ma mohoro akirigue wega. Asante. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro hwaine. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinashara hwainĩ. Ũmũthĩ ũrĩ mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa TB thĩinĩ wa thĩ. Kaunti ya Narok onayo nĩ nyitanĩire kũringana na obithaa wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo Mika Barno augĩte mũrimũ ũyũ nĩ ũthiĩte thĩ kuma mwaka-inĩ wa 2023. Augĩte mwaka ũcio andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ marĩ makĩria ma 2,500 magĩikũrũka nginya 1,800 mwaka wa 2024
naguo mwaka muhituku marakinya 1,500. Augite unyitaniri wao na muingi na mitaratara iria mekirite no yatumite na beno ethie ona kuri uguo augite kuri ona thina ni ambu namba yaria matarikagia dawa ni thiite iguru makiria kaunti-ini yo muingi ukiurio witikire kunyuaga dawa kuringana na uria mathitwo kuona murimu uyu ni uhonagwo. Mtu anameza dawa ya TB anaanza leo, anaenda hospitali anapatikana kuna TB, baada ya muda kidogo, mwezi mmoja mwezi mbili, anakata dawa kwa sababu anaona yeye ameshakuwa sawa. Maliza hiyo regime ya dawa, kama ni mwezi 6 maliza mwezi 6, kama ni mwaka moja maliza mwezi moja, kama ni mwezi 4 maliza mwezi 4. Hiyo ni jambo ambayo ningehimiza jamii yetu wafanye. Na TB ni ugonjwa ambayo inaweza kutibiwa na utapona, mtu anapona mtu anapona TB na unaweza kuzuia. Munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee uria no muhuraniri wa giturwa kia president na tigiti wa kiama kiu Dr. Fred Matiang'i ni araniri ati kiama kiu ni gigatabania ithurano cia wamurania ciri na waragania. Matiang'i augite matingenda gucokera mahitia maria mekirwo ni ofici nene ya kiama kiu mbere ithurano cia mwaka wa 2022 ekwaragia rimwe na wa Nyandarua Toria Simon Igure aratariria. Atongoria ngathi citiganite makogomanite mwena wa Olkala kaunti-ini ya Nyandarua kuhingura wabici njeru ya kiama kiu kuria munini wa mutongoria wa kiama kiu Dagitari Fred Matiang'i akinyiriirie ati ithurano cia wamurania cia kiama kiu ni cigekwo na njira ya waragania niguo ahuraniri iturwa othe maiganire. Ninawahakikishia wale ambao wanagombea viti katika chama cha Jubilee tutakuwa na free and fair nominations, na niseme wazi na ukweli. Najua hapo mbeleni kulikuwa na kashida kidogo hapa na pale, tumeanza mapema. Oho augite kiama kia Jubilee no giguthie na mbere kurutithania wira na atongoria aria angi a mung'ethaniro, akiuga matire na mbara gatagati kao kuona muoroto wao ni umwe wa kurehe mwathanire mwega. Katika hali hiyo niseme, wananchi, haya mambo tunazungumzia ya uchaguzi, tunataka kubadilisha nchi yetu. Huu ni wakati wa kutafakari, tusiyachukulie haya maneno kama ni maneno rahisi namna hii. Huwezi kuwa ukiingia kwa serikali ukichukua hatamu ya kuongoza nchi yako, kazi yetu kwanza ni kufuruga kila kitu. Ufuruge chama, uue chama, usumbue watu. Siwezi kusema kwamba uongozi kama huo, uongozi wa usumbua watu, kukoroga kila kitu, every institution ni kufuruga, and so on. That is not what Kenyans want. Murunawe Jeremiah Kioni uria waniriirie ati ni akahuranira giturwa kia bunge kia Ndaragwa augite ni agukorwo agitongoria mihango ya gukuria kiama kiu makiria matura-ini, na oho akanirira ati ni marekitie kuiguithania na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kurutithania wira ona thengi yao gukorwo maumite gitaro kimwe gia gatagati. Wengine wamekuwa wakiweka vitina kusema sisi na mimi na yeye tuko na vita, na mimi na yeye hatuna vita. But I want to tell you what Gachagua Ligiji has achieved in the last 1 or so years. Raila was unable to achieve it for all the time he led us in maandamano. Aria manyoteire iturwa ngurani guku Nyandarua na kiama kia Jubilee magitongorio ni uria wari gavana wa Nyandarua Francis Kimemia maugite mari na mwihoko Matiang'i niwe ukamurwa areta muriruki wa federa wa ngwataniro ya mung'ethaniro kuona ni muteti wikio wira-ini. Presidential candidate wetu oye, wangapi wanaamini huyu ndio rais wa 6? Makofi nione. Na huyu ni kazi, huyu ni kufanya kazi. Tulifanya kazi na cabinet ya Uhuru Kenyatta na ni mfanyikazi mchapakazi. Ngiribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na kuo kaunti-inĩ ya Embu maobitha a kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ mekinyĩtie na kwambĩrĩria ũthuthuria wa ungumania ũrĩa ũrakuruhanio na thirikari ya kaunti. Nĩ ungumania ũkuruhanĩtie ma MCA arĩa maratuĩka makoretwo makĩhũthĩra kambuni ciao kĩũmbe kwĩmathĩra kandarathi. Ungumania ũyũ nĩ wa kwambĩrĩria mwaka-inĩ wa 2018 nginyagia mwaka-inĩ wa 2025. Anthony Ndwiga tũtirihĩre na ici. Abitha munene wa kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania agĩtarwo rĩgĩa gatagati wa bũrũri Japhet Baitheru akĩrĩ na andĩki ya mohoro nja ya wabici cia thirikari ya kaunti ya Embu augĩte ũmũthĩ nĩ macerete mĩciĩ ĩna ya ma MCA gwatana ma abitha ana a thirikari ya kaunti ya Embu nĩguo gũkinyanĩria ũthuthuria wĩgiĩ ndeto ĩno. We are here because of allegations that some county politicians, the MCAs
and some members of the county government been engaging in conflict of interest in that some contracts have been awarded to them, and also there's abuse of office. Arauga ma MCA naya aria marakurubana na ungumani uyu makwetwo magitumira company 11 iria cikwetwo igitumirwa uthira kandathi cia maundu matiganite au county ya Embu. Our preliminary findings is that the officials had used companies which they have beneficial interest to obtain tenders from the county. So far, we have collected some documents that are pointing us towards that direction, and in the due course, we'll be able to inform further action. Baithiro akiuga marathuthuria maratathi ma kuma mwaka wa 2028 na nginyagia 2025 kandathi itiganite iria cio ni cia mwigano wa ciringi milioni 95. We have done raids in 8 homes of various county assembly members. We've done a few for county government officers. So far, we want to thank all the participants, the people of this county, because of the cooperation, because actually sometimes these things can be nasty. Ikuna hewa au anagotie mundu wikitwe ngono gukinyeka vinarangaka no atemaye na wira wa kwigana uregwo wenjerari ciao no aturabatania maundu manini niguo mambire wikia ngono aria marakuruvanwa na ungumani uyu. If we finally find some people are capable, we will just be recommending to the DPP to give us directions. Maabithaya akurwa na ungumania mekinyete kaunti ya Embu buvwambunge ya kaunti yo menokwa emaurite gwikinyia nigo kuthuthuria maundu matiganite. So the Speaker, the committee recommends that the Ethics and Anti-Corruption Commission and Directorate of Criminal Investigation carry out further investigation into the irregularity. Nge reportera kuma kaunti ya Embu mbetagwo Anthony Ndwega. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukire tondu thirikari ni rarekereria uhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itari no hoti. Muikari wa Nairobi woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarĩra ya utauku matũra-inĩ Dagoretti South Edition. Turakaribisha Inoro guku gwitu na no nyende mwoke twarĩrĩrie uhoro wa uthii wa na mbere mata maundu mamwe ta guthondeka bara na urugi wa njohi ici ciroraga andu. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa gatatu nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩtũranyita mbaru mũno taũku matũra-inĩ. Nĩtũrauga atĩ nĩtũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na ma nĩ mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ndege ya Kenya Airways niyo KQ nĩ teanĩirie mũhuhu atĩ nĩ gũmĩirwo nĩ ũnyihu wa maguta. KQ yugĩte na mũthithũ wa maguta ũngĩigana thikũ 50 ciũkĩte gũkũ magĩterera maguta mage kuma bũrũri wa India hamwe na mabũrũri marĩa mariganĩtie na bũrũri ũcio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya KQ niwe George Kamala augĩte nĩ maranĩirie na kambuni ingĩ cia ndege gũtigĩrĩra mena maguta ma kũigana. No nĩ acokete akauga kuma na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mabũrũri-inĩ ma Iran, Amerika na Israeli thogora maguta wahota kwambatĩra. Kamala augĩte kambuni ĩyo
kuwa mũrigo ũcio no nĩ hegũkinya handũ nao athii makorwo makĩigua ũrugarĩ ũcio. We exceeded about 95% of the cabin factor in some routes. Some routes even we were almost 99% at that period of time. So we recall those passengers as historical data for those passengers. They were actually going through the Gulf to come to Kenya, and now they rerouted through Kenya Airways as it's the safest airline now to come away from the Middle East. Ngorono ya wonjoria. Akenya nĩ majumbe 50 kuma mabũrũri 16 arĩa magomanĩte bũrũri-inĩ wa DRC kwarĩria mĩeke ya wonjoria. Thĩinĩ wa kĩmũna kĩu kĩa thikũ 7 kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ bengi ya Equity, muoroto nĩ kũgacĩrithia ũiguithanio na wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ya memba ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Akĩrĩ handũ ha mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity nĩwe ndagĩtarĩ James Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩtaratara na ũkirĩrĩria wa kĩmabũrũri bengi-inĩ ĩyo nĩwe Nicole Down. Augĩte bengi ĩyo nĩ ĩkũhotithia wonjoria na igithia harĩ wonjoria wa ũkinyanĩria wenji wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga ona mahiga ma goro matũra-inĩ ma Katanga. This roadshow presents a unique opportunity to expand your business network, gain first-hand insights into the region's investment landscape, and explore new opportunities for collaboration and growth. I look forward to embarking on this exciting journey with you as we delve into the sectors of agriculture, manufacturing, and minerals. Ajumbe angĩ marĩ mwena ũcio nĩ kuma mabũrũri ma Burundi, South Sudan, Tanzania, Uganda, Zimbabwe na South Africa, hamwe na mabũrũri ma Poland, Germany na UK, Lebanon, UAE, India, Pakistan na Sri Lanka. So we are looking to provide green power to the mining sector. Our experience has always been the same. Local people are very friendly. Local opportunity is so much out here. My recommendation to anyone who's looking to come through or this kind of trips, it's really worth it to come and see what is out there in the market. My experience has been very good and very productive, I can say. First, just to get the basic knowledge about the DRC, to know the existing gaps between the supply and the demand side, and the potential that DRC holds in terms of mining sector, in terms of industries and agriculture. We saw the opportunity in Lubumbashi, where they have a lot of mines, where there is huge consumptions of fuel. Then we thought to make this trip with Equity and also to do networking in different areas of business. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Kwamũkĩra ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *811 345 hash. Hero Roy, hai. Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe Hero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako Hero. Ngoja kidogo Hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu Hero. Mimi nashika simu yako. Hey. Kwamũkĩra ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *811 345 hash.
of Soweto, no place to call my home. I tried to find you many years ago, but the woman you married to was not good at all. Wherever you are, remember me. Whatever you do, I love you. Wherever you are, remember me. Whatever you do, I love njuguna ndenda tuikare haraya twa muthemba uyu ni murege tigua tumukenagia muno and it is a nice song. It is Lucky Dube ni aragia muno uhoro wa kwendana uhoro wa crime na muno mona ona tiundu wa iritu kana anake yani society guikara in love ni insistaga muno maundu macio na ni insistaga muno uhoro wa crime urefi na education. Yes. Macio nimo maundu maria insistaga muno na niaugaga muno security society kana community. Yes. Ndicio the tuikarage twendanite na riu ucio niguo ndu uri orituhite muno thikũ icire kwa ihinda riri. I was observing very many videos iria iracoka go service thutha uyu. There is this online taxi ici twitagia na thimu igoka ugekira kuri urathie igakuonia ni mbeca cigana. Andu acio ni macokete kuonio rukungu. And mostly andu ndiye kahi no they biased kahini ati tu video turia tuothe ni ndirona ni turakorwo tukiinvolve airetu nio mararega kuriha na makageria kuhuthira gender. Yes. Kadi ya gender nigetha mundu atuike no agithie na ndangikihutio. Good. Koguo no eke o uria angiendera tondu ni moi wona maithori ma mutimia ari ada mundurume ri ni mahiuhaga kugia sympathy ukira maithori ma mundurume. So what these people are doing mundu arathia akauma kuria uma yogetia taxi thimu-ini fiu ni akuonia ni bia cigana. Wona wakinya kwanyure kuri andu marageria kubagain hiti 500 au hatingioka 5 hau no ngunengerire 300 wona nake uria gatuika agitated ni tondu ukiingira githe ndukuonete ni ukuonete actually ni kindu muiguithanirie na app. Agikorwo ndukwendaga ri ni hakoragwo na option ya gukanja. You can cancel the ride. Riu ndona cancel niwe waingira ngari
mwathie mwakinya hau hari ari guro na fiu no wakinya kwanyu ri niri urambia kubagaini hihi handu ha 500 hau no nguri ai hau ithio turihaga matatu ngapu yaku ngake mukambia inegene riu nigetha mundu uri ari act na tondu we wi territory cia kwanyu ri tondu ukiinukirio kwanyu muno muno andu moka magucaidi nawe hau hakauma mbara number 2 kuri angi riu aria ega mundu arathia kinya hau hao ri kihingura murango agietha thimu ri akaumira athiete chup akaigira ndumaini agatiga mundu wake atiga mundu wa taxi hau akaigira ndumaini na ndungimuona hindi ingi huyo amepotea the third category ni aria riu mararega kuriha na makarehe bara and they are really harassing these drivers hari video ndionete ira na iyo no ni cia tene gutina hanika ogwo ira but ni hindi iragithie ikeyumiria video icio o ringi tondu imwe au mari kaundu takauka hanika ringi ri Kenyans ni twi muno kurehe reference kugira riu tugira gature tugitwa tene ati riu gaka ni kamutugo karagithi na mbere so muiritu ni ainukio akinyo hau tondu maumerere magithi kuingira buloti ri kande kamanyita mutingithi mutandite commotion ni buloti of course andu amwe ni magugicaidi megu kana masaidi na aria maramenya wantu na atumia yes mwanake araringirwo arahurwo ngari yake angereka atia iraunwo icicio that is one case niguo hari case ingi ya mundu agatumwo kamurigo akinya kamurigo uyu oya ri akamwira ihi ukurihagwo ni uria nake uria akamwira ukurihagwo ni ucio hakambanirio uyu akauga gutigwo na murigo mwambe mumenye no ugwika atia ukuriha no ukuriha uyu kugutha kamurigo ri ucio muiritu augabu to ni athiete nginya ta haria ucio muiritu augabu nake mwanake ona darora arathia athiete okahora kamurigo gatikire kandikiritwo ria muiritu uyu riu muiritu ndarenda kuheana uria guthire araheana ga story kanuthu ni uyu wangora haha agutha ona mutirore kina kiu kiandikitwo ritwa riao we reke mwana kiahurwo ta muici ni riu riders aria angi marokire kumutetera marauga hapana rorai thimu icio kana andu aya ni makwaritie kuria magucemania hau niho mwana ki arahonoke otherwise ni angiracinirwo na acinwo na ngari yake ati ni muici undu wa mbere ngurie karwimbo kundu guku turikanirire kwi watho mundu ucio agi exercise wa kihoto giake na njira iriku uyu mwene ngari tondu riri tungiko twandikitwo ni Royal Media uguo twandikitwo obviously tugiuka kwaria haha ni tuwi uhoro wa ethics kogwa mbere ithu yenyewe tuli andu mahotithitio na tutiaga guikario tugithomithagio kundu guku nigetha ndukae kuriganirwo wambirie guka wika matuhu maku ungicoka ukire hau ri kambuni ino niri nginya waki niguo nigetha we urio hari uriri ungigakinyirwo ri hena mirango igana ona mundu abatire ukorwo gikatia andu aya a ngari ici ri ici cia gwitia na thimu ri matire kaundu ga kwigitira nako one andu acio matire wabici physical atire handu ngiuga ati no wabici they don't have so when they want to complain ma complain agona app they will just complain utire handu ngiuga ngania niwe ura solve problem eno maundu mothe mekagira thimu but they have the details they have the details na details cia mundu uyu kunjitite uyu guthiete guku gutikinyitwo mwe aya ngimerute you see now the problem is that we are in Kenya tuli Kenya tuli bururi uyu na nitui uria judicial process ikoragwo iri ndaihu mundu ucio anyitwo ni borithi ri agutwarwo igoti-ini no ho kana ume ukona atiriri adunya ciringi 300 kuma aguthi kuribota borithi gucoka gutinda ngibuatirira kana anyitirwo acoke akorwo nake ni akiwi mundu kauga potelea pote. I would highly recommend ugatigana na ni undu wa rucio rwaku na tondu biacara ino ndina mubango wa kumihinga rucio na we niwe wa miambia ri koguo we niwe wacemania na mathina maya wi wa mbere riu nikio rona mundu mwe tu ni erutire tu athia ribote na kuo mwena uri ungi makorwo matuite itua ria kugitira andu acio tondu
andu acio ni mokire guteithura andu mbara nene muno ningiro kaundu ni kahanika ndi haha ni ngwitia gakarika tu hindi twiriga road show nawe na guku ngirwo mwana hanire badi arahiuha akihoraga kaiuha akihoraga ni haraka ukamba getie mwaragie me kundu kuriku me thibitari ukeuria hatiriri korwo hatiuma option iyo nui ni ng'ong'o na cuka ni ng'ong'o hatiri undu uriria magakinya ni gute ni mebange na kuumari na ndui hiyo hariri atuma nginyo huriro thimu rihana ati bas kwa nini tusiheshimu kazi za wengine kwa jono gwitia twiri ugwitia kari akamurute na kuria akamutware thibitari nawe gukuri ona ndui ni kuri ukuoya gaku hau nawe uguthuke mucemanie ha kwa jana uragiro na kina ndona no ruthiro karigo ruthiro ine mundu ariumira thaa cigana no na kuria ngurumo-ini iria cia kuria gatanga iria no rutake ona ruthiro rwa green rukoragwo ruri rutungu rubatataki twaikarite kundu ta kuu nekate waka mwana ngaithiria gacia now you see andu acio na magiaga go protect ore nikio rona nao makioya ngundi riu makaruma mundu wona wajikiria nani ngai guikiria ugajikiria uri ugakihota uri ukitondo gicokio nyitire riri ngai itemi mundu umana wake ri umukime mwetu kana ruhi kana muikanie agwe na ndokire ucio cira naguo weigirira ni urociragira manda ure andu acio ni ma protect ni watho tondu riri ni marekereirio magakorwo mari vulnerable tondu mundu ucio ungi muyu gutware hau hanyure tari reke tuge ni nie ndamwira atiriri ndwara kuri mundu gwitwo ndenda undware hari mundu gwitwo Wambui na noho mundu gwitwo Fidelis ari noho mundu gwitwo Gordon ari na Sam undware hau ndathie hau mundu ucio ingiakumuri hari no mureke ahure mutigire kahure to muri aratakwo no nake riu tandu mena riu ndire ndambe orore ithue riu ati nie na Wambui ni karwimbo ngi na Wambui ungi na Fidel ukuo ni mukugiria hurwo na mugiririe biu but uria nake tondu inyu ni mwagiriria muri aingiri we uingi wake uriku na ni honaga andu anduthi makioneka tamara sometimes I become the devil's advocate andu anduthi kuri hindi maguithio muno uirano wa bara ngari igoke kamaringa na mathi guthitanga ri insurance ciao ri ikaga kumariha so what did they do mambiririe titi for tat baringa mundu wa nduthi barende tugukuhura na tucine ngari it is very wrong ni undu muru muno no hindi iria monire matira protectwo nginya ni insurance ciao na kiri nirio mambiririe atia no riu ni kurakigeire riu ni urona riu ni kuhorerete ni tondu riri watho ni uretikirire kuhuthika riu na waya ataxire ni gukwendwo watho tondu watho nduyu thiaga mbunge o muthenya nigetha utuo kuringana na needs na mathina maria mariku andu acio makwenda ma protectwo wegega ni watho urahutia kindu gigwitwo online taxi theri tondu na wandu acio taxi rimwe ri ni oyaga request yaku we urarora ka app ini gaka ndio mbura yukite ukona ni 1 minute agacoka agakuiga hau ndagika 8 mwana ni gukwendwo kugie watho there must be a law mundu akoya na agacoka agakwira they are completing a right one ndadropete uria wa mbere na atiriri ni ndi kundu nguthia koguo ri kabongia reka yoyo ni mundu yoyo ni ungi ona client waku no eguka itininanagira nyeki very good mundu waku no ariuka alafu hindi ri urugamite hau wetereire nake uyu woire yaku ri ukahitukwo ni tungi tatu turi emuti turi mundu no riu ri ndungi request ringi na ndurenda gukanjira uria nake ni aregire gukanja mwena uria ukaringwo ni mbura hau we kana ringi ni case teo ya mwana ohiuhire so we need to hakorwo na watho tondu ndui maundu maya matiari kuo hakorwo na watho uraria uhoro wa kindu gigwitwo online transport wonaga ni kuri watho wa transport kugie sako kugie ki andu acio mbere kwanja magirire guku kwanja Nairobi mabe makorwo na physical office wabici ironeka wabici ungi walk in uthie uge unanona nao makorwo na wabici oyo nayo ri no matware complaint ciao kuringana na customer nigetha ndereba uyu ndagatuike ati riu niwe uragukinyira korwo nawe ni ukimutunyire hari na wabici iri urandiru nao andu mena wakiri wao andu mangihota
kwira muthigari tutiricire na beno tutirakere na beno aya niyo marekire aya niyo mara requestire taxi no mundu arathie kuragwo kana aya niyo mara requestire taxi na riu mundu uyu ndereba uyu ndaroneka aramenyeka ariko kana niyo marakuire ngania na riu ndaroneka here and they have a physical office riu ni makuhota gukinyirika no riu gwakone ndereba ari wiki na client hari gutiri undu ni maguthukia industry njega na ngwiciria atiriri Karwimbo inegene ri andu a biacara ri ni rinene muno kwa ihinda riri riu tigacio me ngari-ini tu rucine guku kuma na ageni na mundu gwitwo Jeff na Nyox andu akuria mwena wa Nyamakima no maima na maundu ma ukiondorita maragia guti mundu mathikagiriria turari na andu a Gikomba muthenya ungi andu acio marero riu Liberian yanyu ri ni yatiga gutuika 30 meters from the river ni 50 ici twendi bado no mawakinyirwo ici twendi no cia wakinyirwo akirita ku double hauri no nyita andu acio ri na ndiwe kana uri waroka Gikomba ri bene waje ni ugiraga ringanisha kuu ri ni kuga oneno akirio ya Gikomba ringanisha andu acio rucini ru rurerwo marokaga rucini mako mari andu igana ni aingi ni wamera ni mekuma ni mugwaka nyumba ni mugwika maundu maria mothe turenda mekwamba guthiku kwa ihinda riu ringiri gukorwo hau gatagati-ini maundu maya matingi implement in phases hagakorwo haha ri niho makianjiria koguo andu matindatithikwo mwena uyu no mogokanire mundu ndakeyende mathie uguo noguo meguthi makigagira ki nyumba-ini ici nona andu aya matumaga iratu haha Karioko hindi ya thirikari iyo engiri wathire ugithecwo kiganda hau macini cia hinya cia goro gukiaga njira andu aya makia guthikaniriria wira wa andu aria mararuta wira na moko ni ungiahuthahuthire no riu mutaratara uria watigire wa igwo ri tita wina utheri koguo andu acio matigirwo ni mona kaundu mekunete ni marikio ruwi no riu ningi ruwi ruru rwakinya handu rwarema maikara meroranĩire atia ukarigwo atiriri tondu mawatho mathondekagwo muthenya ri hakinya ni magoti na riu cigwe tugicenia thuguri no tugukimaria ri hau ni tutengagira if we want to widen the tax base no gwakinya ni kuga ati andu aya tumarore environment yao ya kuruta wira ri ihana atia guti mundu wina wira wao andu acio nguigwa guku rucini magikaya na ni undu tuonaga na maitho to ni urakiururanga na ku Karwimbo mucaine oka atheca nduka na niwe wakwendeirie indo kwao thogora wake ohana atia no nginya mutingi compete mundu ucio murera na there is no healthy competition ndigigia hata mutingituika ati ni mu compete na mundu ucio ni nduge madathi ukage kugira madathi gwakwa mapaketwo 10 ugathie kwendia na ni tucoke tugacemanio thoko na ndio na tamo hapana yangu nitapunguza bei tondu ukuona andu makiteta guku ni kwagire mawira ri kwetu mawira turia mundu ambagiriria natu tuwe wanjiti uriku utanatuika mwalimu kinyothi ndakiri na kanyothi hau kagonye na video show kinyozi and video show na ndonanagio na TV ya moshi uragira andu thimu biro kila simu ya jamii haya nilianza huko unaona riu ri mundu tondu no nginya akiambiririe handu ri hetu mawira tuoneka kundu ta Gikomba kuhura bathi kugaragaria kamacini wike tulipia maina ona tuwira tuu twa guthambia indo tumikawa-ini tu mundu ni ugakerera nako o kimenyaga rucio rwaku ni ruthaka ni hario handu werekeire no tha ici ri ni amatuta mawira mau mundu aguku aroka agetia mbia nyingi mamenyeretio kindu ta ciringi 500 no riu andu angi ni mokire akuma gitaru kia Afrika ni ta turaingira thiini wa gitaru kia Afrika kuhura biacara Karwimbo and we are not ready tutiri undu twikite wa kwibanga kugitira andu aitu kana gukimohegia tondu aria moka mundu araiga nengera mere ni njiganire andu aitu magatinda mang'ethia makara tumaratete tumahuti kuria benji-ini cia bara magaikara hau ni mugatinda mukinegena anga gutira thiatia gautire kikatia wacha tu hiyo mambo yote itengenezwe mundu wa biashara nganie kwenda arorwo tha ici athikiririo ari maundu aroiga it is true to kugira karika goti kau niriega igoti nire uri gututeithia ugikura no kigira gari akisi ufikiria watu andu acio marekereirio mateirwo acio ni andu ahinyiririe uru muno tugukika ni magiturore tondu ri na tondu ajira muthuri uyu ni ekaga tundu twega twa kwaria andu macokanire magieru mweri ni angona ni ndi wa campaign yo yake gutiri undu nyona ungituteithia mundu gwitwo Karwimbo takorwo twaiguana twendane
tunyage ndona kaundu kega karwimbo ndio ndiraguthuka kwira na ndio ina thina nae kunjira kaundu kega wona hiyo inaweza tusaidia sana actually it is the only way na ndio tukanjia ha okay niko tukiuga warianga ni manyitanite to ni mendaine to ni makuranagia tondu ni formula ri kwi hau tutangihuthira our savior is coming muhonokia witu ri no ari uka tondu tutikiri na undu ungi tuikare o uguo tungethaniire twambe tuikare o uguo twetereire na ringi nyona atari maundu matagiko me so complicated heka henya nguonaga haha ona ngo mundu cio hi arenda tukenio ni andu acio ni athurie ri me maka ni ndirakonire riu marero on your marks get ready ne tumira riu umwana ba utengera riba ni makinya mana but tungikorwo na tundu tunini tatuuri hari umwe urathie haria mekireirwo raini ya kurikia acinda uyu ngiri arathia hetukite ndaranyita buriki arathia thiete tundu tunini tatuuri karwimbo ri tundu tungituma andu makona ngwataniro itari ya maundu kiria itherå rä rä a twä narä o nä rä kä ru niguo onao twä na itherå ihunyũku tåraria å horo wa handå andå mangä kena må ndå akeigua ya koguo ndä o binadamu twambie hau we start from the basics nä getha tå ke tå geretie gwakana nä getha ona tå gegakinya gå kaya må gambo å kaiguä karä tå rakaya tå rä rũmwe hä ndä no gä thå ra ikå ramå ragori må ndå athire hau akä geria kå ria borire riu tondu ni mwamomorera andu aya ri na no marariha maruni na kirozi ru makaroka ku matches ni turaerewa ni orders yo na inyu mukiheirwo ri a watu wataenda wapi muthigari of course akwaria ngara ni uciaririe ngara mundu ari hau erire uyu uraria atiriri tiga kwaria muno tondu andu aya urera muroke mwike ri amwe ao ni monetwo kando matina umundu matina wendani ucio ru uracaria ungicokaniriria andu amwe ni monetwo kando kioguo matingihota gwika atia matingikararia matingioka rucio ati mutuike ni mukugia mwena umwe ona ungithaka ri ha ni ukumundwo kahiu muthuri inuka we kura ona riu hau ri angikorwo uguo niguo tuguthie ri ona niri tugakorwo twi ngwataniro imwe ati tungihota kwaria undu na mugambo uiguike tuikare uguo no ukono kuri ukarire aria matare na mbugi matu at least tuonge tuelewane because twaikara uguo ri biacara citu ni ikuhukana niwe ni ithui tukoragwo tutongoirie very sad Wari mundu mwewe tagwo Isaka mwana ibura imuitha wa wĩtĩkio gĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Gerari bũrũri wao wagũmĩrwo nĩ ng'aragu cia kĩrathimo citikĩrĩciaga makĩona Isaka ũrĩa theremire mũthamaki agĩathana Isaka igatwo ndakae gũtheremera bũrũri wao njĩra ciaku ingĩmũrĩka kĩrenda citinona kĩmũrĩkĩka gĩkĩnda njakĩre kwore ũbothu nĩrakũtheremera mũtiĩ gĩthika gĩkĩnda njakĩre kwore ũbothu nĩrakũtheremera mũtiĩ gĩthika Isaka ithima cia ithe iria ciathikĩtwo nĩ Afilisti athikũria kĩa mbere gĩgĩthikwo athikũria gĩa kerĩ gĩgĩkorwo ũguo akĩenja kĩngĩ na moko make mwene na agĩgĩtua rĩtwa Rehobothu njĩra ciaku ingĩmũgĩthika kĩrenda citinona kĩmũgĩthika gĩkĩnda njakĩre kwa Rehobothu nĩrakũtheremera mũtiĩ gĩthika gĩkĩnda njakĩre kwa Rehobothu nĩrakũtheremera mũtiĩ gĩthika
kwariria ciana cia wĩtĩkio iria ciokete Ngai wa Isaka ũyũ ũtũmaga mũndũ athe na gethe nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakanĩte mũno agathĩrĩria rũĩ rwa wega wake rũtherere rũkũria kĩrĩa kĩhande njĩra yaku ingĩmũgĩthika iweze sitinona kĩmũgĩthika ikinde jakire tware obodu eokũtheremera mũtigĩthika ikinde jakire tware obodu eokũtheremera mũtigĩthika igũrire wĩra mbere ũkĩhinga ũcio wĩra kũhanania na Ezeku ũkĩhingũra kerĩ naguo ĩthira ona ũcio kũhanania na Sitina ũndũ ũrĩa ũkũgeria rĩu nĩ gũtherema Rehobothi nĩrĩ igai ritũ ithuathiru njĩra ya Ezeku ingĩmũgĩthika iweze Sitina ona kĩmũgĩthika ikinde jakire kwa Rehobothi eokũtheremera mũtigĩthika ikinde jakire kwa Rehobothi eokũtheremera mũtigĩthika Karasuka otale nyumo natutikana roero ya ruonaga yoana roa kilika kwa na ihenya ukohana githima kire gitagiwa ona riũa rĩngĩkana tegĩtingĩhwa njĩra ya Ezeku ingĩmũgĩthika iweze Sitina ona kĩmũgĩthika ikinde jakire kwa Rehobothi eokũtheremera mũtigĩthika ikinde jakire kwa Rehobothi eokũtheremera mũtigĩthika njĩra ya Ezeku ingĩmũgĩthika iweze Sitina ona kĩmũgĩthika ikinde jakire kwa Rehobothi eokũtheremera mũtigĩthika ikinde jakire kwa Rehobothi eokũtheremera mũtigĩthika. Asante sana na kukuria gwa cheza andu no mathiete na mbere kwihotanira andu ni mehotanire mbeca pio kuria gwa cheza urafatara o kuhura *770# atia hura *770# na magatigirira ati wira wa kuratha mibira kuri AI system atia wona wahura *770# uratigira wira wa kuratha mibira kuri AI system ya cheza niguo igakorwo igiguthathaurira na igaguteithiriria kuigirira nayo QuickBet system iragucagurira bitika iria irathakwo rungu rwa mathaa 24 uguo ni kuga urehotanira na ihenya makiria wacagura single bet system iragucagurira na ihenya na ugatwika muhotani multibet nayo ni ya aria maigagirira matari na ihenya uracagura mbeca iria ungienda kuhotana haria system ini nayo system iyo igaguteithiriria riu tiga kugesi hindi ingi hura *770# oro riu na muthako uyu ndugathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 na muthako uyu no gukuire meciria nona ningi ni witikiritio ni BCLB and license number BK 0000856 na riu ni gukiri na maundu mangi mega maria ngwiraga ati wona ithuĩ twaigua maundu maya no nginya tugaikara tugigucanuraga wona kwanja twaigua handu ungihonokia ciringi yaku ati kiria ukuguraga ni gia gutigiria kindu muhuko
hau niho ithuĩ twendaga tugaikara tugagucanũra na rĩu no wĩtie irio thabuni indo ingĩ iria ciothe ũngĩkorwo ũkĩbatara kuma gwa Citizen Duka gũkũ ũrenderio indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ naguo thogora nĩ ũbacĩrĩirwo naguo mũhuko waku ũgagĩkorwo nĩ ũratigwo na kĩndũ nĩ ũndũ wa thogora ũcio gũgĩtuĩka atĩ rĩu nĩ ũgũithĩtio ũrahonokia mbeca no gwĩtia kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ kũgerera Citizen Duka app no ũgerere Citizen Duka app kana ũcere citizenduka.com citizenduka.com ukwandika kiri kiugo kimwe ucoke wandike .com kana uhũthĩre WhatsApp number 0710487487 kiria urabatara no uhũthĩre WhatsApp number gwitia 0710487487 Citizen Duka, your home of discounts. Ina tucokie ngatho nyingi muno kuri aria othe turona makiaria na ithu Njega wa nyina wa Mukuha mundu gwitwo Mwangi wa Promise Butchery kuria mwena wa Juja Farm Ikristi mundu gwitwo Ndiragwa Farm kwa Mushuvi Reverend Joroge Guandaro ni ndamuona guku Sister Jamuma ageithike muno Njega wa Kigosho ageithike muno sana Makamano wa Kirere ageithike muno Mwangi ageithike muno sana na tugeithirio mundu gwitwo Kamau wa Mwangi kana Muhesh ageithike muno Philip Kangara mundu gwitwo Joroge Trocadero na mundu gwitwo Pastor Kamau ningi muno aria ndirona guku ndona nginya Miriam wa Nyamakima nake ni okire mwena uyu na ni ndona mundu muthuri ungi murata witu muno witagwo Nelson Maina wa kuria Elgon Kenya madiraga na indo cia arimi fatalaitha dawa indo icio nicio adiraga nacio ageithike muno majipia ni akugeithia mwena wa Eldoret aigo geithio muno na Kefa Kinyozi ari mundu ungi uranjira geithiria wa Githongo muno ni Mwangi wa Promise Butchery kuria Juja Farm na ni ndageithika muno yes na mundu witwo Mwalimu Nduru wa Njogu aranjira tukigeithike tukirikane kuhe pole family ya muthuri witwo Daniel Karafa senator wa kuria mwena wa Kirinyaga senator wa mbere Nduru wa Njogu nake akoragwo ari umutongoria ku muthuri ucio ni mwaini muno katari muthuri mwega ucio no muthuri uri wa thigũkũ kajira kalweba ndakugurira thigũkũ ni yake na ni ndirite maita maingĩ biũ ni twathiĩte na kuo gwetwo Nduru wa Njogu yes na tuiretu twake twi hau twi gataki no yacio Judy tuyaine na Nduru wa Njogu yari kuonania na tumire botu twake nothe kwa jamuri akari anyu ni imwe ya arutani tuli arutani ndiramenya ndereti no icike wega muno kaire wingire ni thacigana ndaisi ndaka 11 ni ndingi harurukite na muithikiri ngeinuka ni misa warusi uthomithia ni muno tiga ni mawira maya matingiruteka hamwe ri ni would really love to teach no again ndingenda gutiga umemerekie niki ugenda guthomithia ni thomithagia sciences. I was a very good science teacher actually very good very good ni dagi contracted to ginya ni Kenya National Examinations Council osetaga KCPE I used to set item writing and I ndami setaga ne kauma niki giatumaga turana na inyu arutania science tondu riri ni terminology cia ritu haka ni ndu ona terminology ugithoma science ta CRE ri no ikuhingice muno all the other subjects teaches what subject iringi ciothe tuthomaga icokagia kiuria what only science answers the question how so ugithomithia mwana science ya what no akagwa no we mwalimu ngimenya guthomithia mwana science ya how it happens ni uguo ni ahituka no ungimuthomithia what happens anyitaga haha iguru interactaga na andu mathibitari karigwo thina waku hari kwasa ukona riu it is very easy ni urakeigua niki mundu arakuia angiko nginya kiruta maitokondiria acoragirwo kiri kinyamu kinene wiciragie ko mutituri karigwo ni ndu iki arathie biology ukerwo ati wagwa ni spelling ati spelling na manyamu maria wiritwo hau na matire maigwi ndore waigwa nginya kindu ta king na titration na dichotomous key but it is very easy you only need to teach how these things happen ciana ikahituka muno
kire na thina twetetwo guku nikuo gwitu twaragirie muingi and we don't have a problem with that. Oh yes. Hati hari ubataraga ati uganwo ni mundu akuria wi mumemerekia hari ni uthi umenye fact ni umenya waikara haha neno ni maikorofoni ri tamia mutingirora ndira niguo ndumagwo kaundu ni ngai kana ukarefeta maundu maku it is true. So tukuiganira uguo gwaikaria baba niyo maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Fidelis Wang'ang'a ni eguka gũtambũrũkĩria mana mangĩ maingĩ arutwo Kĩhĩri University-inĩ ya Laikipia gũtigwo na nguraro cia rithathi hĩndĩ ya nditimũrano na maobithaa a borithi. Magavana gwĩtia igai rĩa ciringi bilioni 9 makĩria harĩ bajeti ya mwaka mwerũ wa kĩgĩna na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa TB. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ Fidelis Wang'ang'a nĩ kwĩharĩria reharĩria kinya themwa gũtambũrũkĩrie ikaranie na ceceni yaku ya Inooro FM. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Hihi nĩ wamũkagĩra mbeca kuma nja wa bũrũri? Rĩu ciamũkĩre orĩo kũgerera akaunti yaku ya Cooperative Bank ũtekũrĩhio onaki. Ningĩ no ũrutĩre mbeca icio thĩinĩ wa ATM ona kana ũkĩhũthĩra mobile banking. Thengia ya ũguo, mbeca icio watũmĩrwo kuma nja wa bũrũri no ciamũkĩre rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank ona angĩkorwo ndũrĩ na akaunti thĩinĩ wa bengi ĩno. Kĩrĩa ũgũbatara no kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri na namba ya thiri ĩrĩa ũkwamũkĩra kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩire mbeca icio. Ũrĩa ũragũtũmĩra mbeca icio no ũhũthĩre motungata matiganĩte ta Western Union, MoneyGram, Transfast, Ria, Ismoney kana ũtungata ũngĩ o wothe ũrĩa mũhũthũ harĩ we. Cooperative Bank, we are you. Icenio rĩa thogori tukĩmũrĩka thogori na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Ndakwithia muthikiriria wa ceceni yaku nawe Inooro FM ngihoka ni watidia thayo ni njitagwa Mbui wa Githungu mwana wa muthamaki. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa gũcenia thogori na ngwenda tũmĩtonye na magũrũ maitũ merĩ tondũ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria nĩ maratũhutia andũ mũno makĩria andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara. Mũthenya wa ũmũthĩ nguo tũkĩaria ũhoro wa andũ arĩa makoragwo manyitĩrĩire na gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa 80 harĩ 100 kĩa ikonomi rĩa bũrũri ũyũ. Ane arĩa twĩtaga andũ a SME na kana arĩa twĩtaga small medium enterprises acio nĩo makoragwo manyitĩrĩire na gĩcunjĩ kĩega kĩa 80 harĩ 100 na acio nĩo makoragwo makihana munyiginyigi wa utonga wa bũrũri ũyũ. No mena kĩũria kĩnene maroria. Rĩu rĩrĩ igoti tũrerwo tũrĩhe nĩ tũkũrĩha kana tũrendwo tũsurvive kana witũ mwega nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũrĩ na mũgarũrũku mendekithĩtio nĩ andũ megwĩtwo Kenya Revenue Authority na makauga atĩ no nginyanagia makorwo makĩrũmĩrĩra ũrĩa nao marathwo nĩ National Treasury arĩa makoretwo makiuga no nginyanagia mararamie andũ arĩa makoragwo makĩrĩha igoti matige gũikara marĩ o arĩa mandĩkĩtwo tu. Magagĩthiĩ magagĩkora biacara nginya biacara iria nini na nĩho ũiguĩrĩire ũkĩrwo mũno ũhoro wa turnover tax kana TOT na ĩno ĩgakorwo ĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ thutha wa gũkorwo ũkĩrĩ na mogarũrũku maya mendekithĩtio kuma Treasury makaĩra KRA. SMEs arĩa marathũkũma gatagatĩ ka mirioni 1 na mirioni 25 acio nĩo megũkorwo makĩingĩra gĩterenge-inĩ gĩkĩ gĩa kũrĩha turnover tax. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ kahau kabere nĩ ĩrarĩhagwo no ĩrarũgamire gĩcunjĩ kĩmwe harĩ 100 harĩ wendia ũrĩa wothe wakorwo ũgĩkwo na ĩracoka mwaka-inĩ wa 2023 Finance Act ĩkĩkĩrwo nginya gĩcunjĩ kĩmwe turuma 5 no rĩu maũndũ marĩa marĩho kana mogarũrũku marĩa meho mamĩkinyĩtie gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100 kĩa gross turnover. Ũguo nĩ kũria atĩrĩrĩ tondũ no tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra mũndũ ũyũ we nĩ arakũra mũrutĩre wake wa wĩra environment yake ĩhana atĩa. Nĩ wega twĩrane atĩrĩrĩ mbeca icio tũraria ũhoro wacio tũreta igoti ici ikoragwo ikĩrĩhio ti faida ĩrĩa wona nĩ mbeca iria ciothe wendetie ciĩ hamwe. Na njĩra nguhĩ nĩ ta kuga atĩa tũtue biacara yaku ĩrathũkũma ciringi mirioni 3 o mwaka nĩ kuga nĩ ũrĩrĩhaga ciringi 90,000 o mwaka irĩ igoti kana nĩ wathondeka faida kana nĩ wathondeka hathara. Ũngĩkĩimagine kwĩ biacara imwe ikoragwo ikĩgĩa na profit margin yo nini ya gĩcunjĩ gĩa 10 nginya 15 harĩ kĩrĩa mũndũ endia. Ũguo nĩ kuga nĩ megũkorwo magurarĩtio na ti igurara rĩnini nĩ igurara iritũ wega. Mũhũri wa biacara tũrĩ o hamwe nĩ tũgĩthiĩ igoti rĩake rĩrĩ rĩtagwo rĩa VAT rĩo rĩkoretwo rĩrĩ gĩcunjĩ 16 harĩ 100 na noho rĩkũregera na nĩ irathiĩ rĩgĩtagetaga biacara iria iragĩthũkũma mirioni 5 gũthiĩ na igũrũ na mũndũ wothe wĩ gĩterenge-inĩ gĩkĩ no nginyanagia register nĩ ũndũ wa VAT angĩkorwo ndarakoretwo agĩka guo tene. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩtuĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wendia wonjoria wa kuoneka nĩ waruga ciringi mirioni 5 automatically nĩ wagucio kũrĩ andũ arĩa megũkorwo makĩrĩha igoti rĩrĩ rĩa VAT na
no nginya ukorwo wiyandikithĩtie nĩ ũkoretwo ũkĩandĩkithio narĩ gĩkinyio mirioni 8 nĩgetha biacara nini ikorwo igĩthegea na ciĩrũgamie wega ũrĩa itoĩka nĩ gũgũthikĩrĩrio kana gũkorwo kũhana atĩa andũ a digital geithĩkai arĩa tũrakorwo tũkĩgathĩrĩra na tũkaiga digital nĩ gũka gũteithũra maũndũ maingĩ mũno megiĩ wagi wa mawĩra tũgakĩenderia indo citũ ng'enda-inĩ na tũgakorwo tũkĩrĩhwo na mĩtambo ya kĩrĩu tũrerwo atĩrĩrĩ hau kabere nĩ tũĩ ũhoro wa digital service tax kana DST ĩrĩa ĩroka na gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana rĩu nĩ ĩreheririo na ĩratuĩka ĩrĩa gũkorwo ĩgĩũkeretwo significant economic presence kana SEP tax ĩrĩa gũkorwo ĩkĩrũga kuma gĩcunjĩ kĩa 1.5 nginya gĩcunjĩ gĩa 3 na andũ arĩa makoretwo nĩ arĩa marathogorĩra kũrĩa online na mĩbango ĩrĩa yothe ĩkoragwo ĩgĩkinyanĩrio na mĩtambo ya kĩrĩu na njĩra nguhĩ ũngĩkorwo andũ arĩa matanyagwo gũkorwo makĩnyitwo nĩ arĩa makoragwo makĩruta wĩra na njĩra nene muonjoria mũnini ndehonoka tondu watho uyu uku-apply kuri andu othe na njĩra nguhĩ koguo mũndũ wĩkaga trade yake online andũ arĩa meta freelancers andũ arĩa me thĩinĩ wa e-commerce no nginyanagia tũmenye hau he igoti na nĩ ithuĩ rĩũkĩte gũkora ũũ nĩ kuga atĩa rĩu tondũ nĩ twatara magoti maya me mothe nĩ kuga atĩ kamũrigo gaka no karathiĩ gakĩritũhaga tondũ ũrutĩirwo gĩcunjĩ kĩa 1 nginya gĩcunjĩ gĩa 3 nĩ kuga hau he handũ mbeca cioneka cingĩrũmarũmwo na ũgĩthiĩ gũciĩka rĩu mathabu nĩguo thiaga ũgakora nĩ ciongerereka na gĩcunjĩ ta kĩa 200 ũguo kana kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio ũngĩthiĩ ũkore atĩ ũrarĩha igoti rĩrĩ rĩtirĩhagwo thutha wa gũkorwo ũkĩrĩhwo we wambaga kũrĩha nĩgetha ũneane mĩrigo yaku we nĩ mũkarĩhania na ũcio watwarĩra ta gĩcũthĩrĩria hathara ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho harĩ mũndũ ũrageria ũrĩa wothe angĩenda nĩgetha ahote kwendia indo ciake akorwo arĩ o thũgũrĩ-inĩ ona ikare air float ndũgĩcoke ũkĩrore andũ arĩa matakoretwo makĩrũmanĩrĩra na magoti angĩkorwo hau kabere andũ nĩ maranegenaga makona mĩtaratara ĩyo ta ĩmĩritũrĩ no rĩu yaikare thiĩ gĩcenjagio ũguo mau nĩ maũndũ marĩa meratanywo nĩ megũkorwo magĩũka na ũhoro wacio mbeca iria nacio iragĩũka rĩ mangĩkorwo no nginyanagia gũkorwo gũkĩrĩhwo igoti cash flow no nginyanagia rĩkorwo ĩkĩgĩa na strain nĩgetha andũ makorwo makĩgeria njĩra ĩrĩa yao njega mũno njĩra nguhĩ tũraiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ tũreta muonjoria mũnini rĩ nĩ akorwo agĩtonya handũ either nĩ ongerere thogora wa indo ciake tondũ nake indo iria arenderio na mĩbangĩre yake ya wĩra nĩ yathiĩ igũrũ no endirie indo ciake goro ndũcoke ũmũtarĩre na mathĩna ningĩ ma kũrĩha thitima na ũhoro wĩgiĩ maguta mathogora me igũrũ ndũkĩmuongerere atĩ no arĩrĩha magoti ma kaunti na rĩu ningĩ ũcoke ũkore no arĩrĩha rent rĩu ningĩ no nginya ecirie nĩ atĩa we egwĩka na njĩra nguhĩ nĩ itha tũnengererie ithuĩ tũramũgũrĩra indo ciake kana abute andũ amwe a wĩra kana akorwo akĩmenya we arĩrutagĩra wĩra na gũkũ thutha ategũtinda agĩtambũrithia na rĩu ũcio ndiũĩ kana nĩ mũbango wa gũkorwo ũgĩteithĩrĩria andũ makũre ta ũrĩa maratanyĩtwo kana nĩ wa gũkorwo ũkĩmaita maremwo nĩ gũthiĩ na mbere o ũrĩa wothe kũrĩ macio nĩmo maũndũ marĩa mendekithĩtio na nĩmo makirie gũkorwo makĩrutithio wĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ magoti angĩkorwo timo mararuta wĩra kahinda-inĩ gaka gĩa na hwaĩ-inĩ mwega to tũragĩaka bũrũri tũgĩcenagia thũgũrĩ tĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki icenio rĩa thũgũrĩ tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku gwĩkĩraga rwĩmbo to tũthire tũkĩinaga na tũthire tũkĩrũinaga mathaa mathire rĩmwe rakinya tarĩ gũngĩigĩrĩra rwĩmbo rĩ wonaga ũrĩa ũrĩ metha-inĩ wa mohoro wa gũikia kĩrito atĩ ũkona aikia rĩtho kiteka rĩu rĩ ĩtigĩtio ndagĩka igĩrĩ actually ona nĩ less than 2 minutes ĩkorwo ĩkĩhanda thaa ĩmwe ithe rĩu to gũkiuga ĩna ndagĩka igĩrĩ ĩtigĩtie less than 2 minutes nĩ 6:58 ũguo ĩtigĩtie ndagĩka o ĩmwe tu ũguo rĩ tuge ũhoro kwĩna thaa ithatũ irathiĩ ũrĩa irenda na kwĩna 58 rĩu ĩrĩa nĩ yarũga na 59 ĩno tũinũke nĩ ciakinya thengiũ mũno mũthikĩrĩria Ngai atũkinyanĩrie tũkondana wa mũthenya wa rũciũ njĩtagwo Karũibo mũkũri wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra have a good evening njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki napenda wewe sana gĩa na ũtukũ mwega hwainĩ arutwo keheri yunivasĩtĩ-inĩ ya Laikipia gũtigwo na nguraro cia rithathi hĩndĩ ya nditimũrano na maobitha borithi magavana gwĩtia igai rĩa ciringi bilioni 9 makĩria harĩ bajeti ya mwaka mwerũ wa kĩgĩna na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa TB.
Kenya has made commendable progress, achieving a 45% reduction in TB incidents and a 58% reduction in TB-related deaths since 2015. Driver mwenyewe kupigiwa simu akasema ni holiday, na hivyo ndivyo huyo kijana akachukuliwa na pikipiki akapelekwa hospitali na baadaye akaiaga dunia. But I want to tell you what Gachagua League G has achieved in the last 1 or so years. Raila was unable to achieve it for all the time he led us in Maandamano. Because we've been telling them, give us that 9 billion in perpetuity for us to be able to keep these people on permanent and pensionable basis. But the 5 billion increase being suggested by Treasury does not even cover the salary of UHC workers. Amokera gethi ciakwa ni mathaa mega mahwaine ndirakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kumenyithia maria tukuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Tukwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa arutwo kĩhĩri kuma university-inĩ ya Laikipia marathiĩ na mbere na kuhonia nguraro cia rithathi kũrũmĩrĩra nditimũrano gatagatĩ-inĩ kao na maobitha a borithi. Wagagu ũrambĩrĩirie thutha wa mũrutwo ũmwe kũgwa mathiĩte icera mwena wa Subukia, no igeria rĩa kũmũhonokia rĩkĩrema na agĩkuĩra thibitarĩ-inĩ ya Nyahururu akĩamũkĩra ũrigiti mũthĩ wa gatano. Na arutwo maugĩte nĩ mageretie gwĩtia ũteithio wa kanyaga kuma thukuru-inĩ no matigana gũteithĩka. Na marĩ na matũkũya maingĩ arutwo aya maraumĩrire barabara-inĩ ya Nyahururu gũthiĩ Naikuru kuria marang'ethanĩrire na maobitha a borithi kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ rĩu nĩ wanĩrĩire kũhingwo kwaguo kwa ihinda rĩtoĩkaine rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. It was on Friday where some students walikuwa na hike ya kwenda Subukia na Subukia Falls. Ilikuwa group ya wanafunzi na wakaenda. Unfortunately mmoja wao akateleza kwa mawe na akawa na injury kubwa kwa kichwa. Hao wanafunzi wenzake wakapigia shule medical department wamtumie ambulance imkujie. Hivyo venye alienda walipiga simu haikurespond hivyo. Driver mwenyewe kupigiwa simu akasema ni holiday. Na hivyo ndivyo huyo kijana akachukuliwa na pikipiki akapelekwa hospitali na baadaye akaiaga dunia. Kuna wenye walikuwa wameumia sana, especially wenye kuna mwenye alipigwa risasi ya tumbo akaanguka tu hapo. So huyo ndiye mwenye ali announcewa dead upon arrival, so hakuweza kumake it. And wa pili ni mwenye alipigwa kifua, and I've heard that pia huyo hakuweza kumake it. But kuna kadhaa wenye walipigwa kama mguu, mwingine mkono, akishari mkono ilikuwa mpasuliwa vibaya sana due to that impact ya risasi. Unyihu wa maguta ni wabetie kuonekana icigo-inĩ imwe cia bũrũri. Iceceni imwe ikiambia guthimira aguri maguta ni kumana na kwambatira kwa bei ya maguta thĩinĩ wa thĩ, na nyitite rũhonge-inĩ rũrũ rĩu marutĩte mũkana wa thĩna ũyũ na kũhotoma makĩria ona njĩra cia kũramata bei ĩno ciaga gũthingatwo. Wainaina wa Kamũkwa ni aratarĩria. Maumĩrĩra ma mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mabũrũri-inĩ ma Middle East nĩ manjĩtie kuonekana bũrũri ũkĩgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa maguta iceceni-inĩ imwe, mamwe ma matereba magĩbanga raini kuhonia ngari ona nduthi ciao. Jana asubuhi nikienda hapo kunywa mafuta hapo nikapata hakuna. One of the attendants akanambia wamekaiva kutoka Monday, last week Monday. Sasa mimi nikachana naye. Nilikuwa hadi pia mwingine akasema pia Thika Road kuna mali wanalia hakuna. Endia a maguta maroiga thĩna ũyũ umanĩte na ũnyihu wa maguta marĩa maraingĩra bũrũri-inĩ, amwe makiuga endia a gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ manjĩtie kũmendia na ithimi ona thengia wa amwe ao kuga atĩ nĩ meigĩire mũthithũ. There hasn't been any fuel coming in, so we are thinking that maybe depot yenyewe wanatupea mafuta kidogo kidogo, at least unapata kama hii station haina, the next station itakuwa nao, just to avoid kufika ile situation ya hakuna station yenye iko na mafuta. Yes, that panic buying ndio inasababisha shortage, kwa sababu sasa kama utatumia mafuta yako ya kawaida kila siku, you don't need to panic. Na sisi tulipokea mafuta jana, tuko na kutosha. Ngwatanĩro ya endia a maguta a gĩkĩro gĩa thĩ maugĩte maũndũ marathiĩ makĩritũhaga mũno kũrĩ endia kĩũmbe a maguta. Mũikarĩri gĩtĩ wao Irene Kĩmathi akiuga kuongerereka gwa thogora wa maguta thĩinĩ wa thĩ nĩ gũcũngĩrĩire kuongerereka gwa thogora wa wendia, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩra ahũri biacara kũremwo nĩ gũtwarithia na mbere biacara ciao na thogora ũrĩa ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa EPRA. Kama mfanyabiashara huwezi kwenda kuuza mafuta leo na shilingi 10 na ukiwa unajua kesho ni shilingi 30, kwa sababu itakubidi uende banki ukaombe loan ya kuongeza 20. So inakuwa ni shida sana, hakuna mafuta ya kutosha. Hivyo wenye huwa tuna mafuta ya kutosha
haiko hiyo level, na pia mabei sasa yanaharibika kila kuchao. Kimathire wiketie ritana kuri ruhonge rwa EPRA kurora mogaruruku ma thogora wa wendia ihinda-ini riri nigetha gwithia mahathara. Ingekuwa ni vizuri EPRA sasa iketi chini ipange mpangilio mpya kwa vile ambavyo watahakikisha wafanyabiashara hawajashindwa kufanya biashara na hawajashindwa kuuza. Kwa wiki 3 sasa tumekuwa tukiuza mafuta bila faida yoyote, na venye tunaendelea sasa hata kupata hayo mafuta tunayapata kwa bei iko juu zaidi ya bei ya pump. Sasa unaona huwezi kwenda kununua ukuje uuze ukitupa pesa yako. Thirikari bururi-ini ithiete na mbere na guteterithia tiri na muthitho wa kuigana wa maguta riri mitaratara ya gutigirira ati bururi-ini wa mukira maguta ma kuigana ikiarirwo nginyagia mweri wa kana. Andu ni hamuci wotugina utana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Reke riu tugukire maria tukorwo tukirongoreria thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa umuthi na umuthi tariki 24 mweri uyu wa 3 Kenya ni nyitanire na thĩ yothe gukungũira muthi wa gwicurania ciĩgie murimu wa TB. Muthi uyu ukungũyagirwo guthomithia muingi iguru ria murimu uyu o hamwe na kunyihanyihia gutherema kwaguo. O mwaka gukoragwo na makiria ma andu 100,000 ria manyitagwo niguo angi makiria ma 15,000 ma Francis Madi uratariria. Tariki 24 mweri wa 3 o mwaka thĩ yothe nĩ kũngũagĩra muthi wa mũrimũ wa TB. Muthi ũrĩa ũkũngũagĩrwo gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa TB oro hamwe na kũnyihanyihia gũtherema kwaguo, kũrĩa o mwaka gũkoragwo na andũ makiria ma 124 arĩa manyitagwo nĩ mũrimũ ũyũ oro hamwe na ikuũ 15,000 o mwaka. Ũyũ nĩ Evelyn Kibuchi, ũmwe wa arĩa makoretwo makĩendekithia kambeni ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. COVID hari miaka iri ni andu kindu 7,000 makuire, no TB hari mwaka umwe iroraga andu makiria 15,000. Mũrimũ wa TB ũnyitĩrĩire namba 4 harĩ mĩrimũ ĩrĩa yũragaga andũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri 30 marĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene. Kaunti ya Nairobi nĩyo kaunti ĩrĩa ĩgũmĩirwo na njĩra nene nĩ mũrimũ ũyũ, na mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kaunti ĩno gũkorwo ĩgũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũingĩ wa andũ oro hamwe na mĩikarĩre mĩũru ya andũ, ũingĩ wa andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa mũkingo. Watu ni wengi sana, and then we have the urban slums, so unapata there's a lot of housing issues ambao facilitates the spread of TB. Ni hinya muno mathi thibitari ona rwara ukona kuga no kwihinyiriria kana gathie kagurura dawa cia chemist. Nocio ni thino wiho munene muno. Mũrimũ wa TB unyitaga mahũri na kũrĩa dalili ciaguo ukoragwo ari gukorora gutarathira kwa makiria ma ciumia 3, kuigua ruo gĩthũri, guthigina ũtukũ, homa oro hamwe na kũgũithia kiro. Gakoni ni kunyua njohi, karumu kanini ukore andu aingi maikarite hau gatiri na huhirio gatiri na dirisha, iyo ni hatari muno. Ona kuri ũguo mũrimũ wa TB ni ũhonagwo gwa gatagatĩ ga kahinda ka mĩeri 6 na mĩeri 9. Turona mundu akorwe na mũrimũ ucio andu ukona konita irio maramuhe na thani yake gikombe giake na makamutenga. Iyo ni stigma na ni iratuma andu aingi muno metigira guthie guthimwo matigakorwo ni mũrimũ ucio. Hamwe na ũguo ni wega mũingĩ gũcekwo mũrimũ ũyũ tene ũtanatherema. Na mũrwaru wa TB ambĩrĩrio dawa to muthi anina wiki 3 ndangĩnyitithia mũndũ ũngĩ mũrimũ ucio. Hau ni important. Handũ-inĩ ha Inoro FM ni njĩtagwo Francis Madi. Ni ngatho Madi. Na umuthi Kenya ikinyitanira na thĩ yothe gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa TB, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩ eranĩire atĩ bũrũri ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhotomia mũrimũ ũcio. Duale augĩte nĩ mũrimũ ũthiĩte na mbere gũtuĩka ũgwati mũnene kũrĩ ũgima wa mũingĩ. Ekoragia muthi uyu riri thĩ yothe irecũrania igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ. Riboti ikĩonania andũ 90,900 nĩo marigitirwo mũrimũ ũyũ gũkũ Kenya mwaka mũthiru. Sam Njuguna nake agĩithĩrania ici. Gĩcunjĩ kĩa 63 kĩa arwaru a mũrimũ wa TB gũkũ bũrũri-inĩ nĩ arũme. Ũũ arĩ nĩ kũringana na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale, akiuga kũrĩ bata wa kũigithio kwa mĩtaratara ĩkũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe. In 2025, 90,900 were diagnosed and initiated on treatment, representing 81% of the estimated burden. This gap represents life
minimize missed families affected and ongoing transmission within our community. Ona thengia ya mathingithi macio bũrũri wa Kenya ũkĩrĩkana nĩ ũtacũkĩtie makinya ma bata harĩ kũhĩtana na ũgwatania wa mũrimũ ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 45 nacio ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ ũyũ ikĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 58 kuma mwaka wa 2015 kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩigithĩtio nĩ thirikari ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia matũũra. Kenya has made commendable progress, achieving a 45% reduction in TB incidents and a 58% reduction in TB-related deaths since 2015. Nĩ ugĩ ũteterithĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni ũrĩa no ũteterithĩtie bata wa ũnyitanĩri wa honge kĩũmbe na thirikari na nĩguo kũhĩtana na ũgwatania wa mũrimũ ũyũ. Ihinda-inĩ o rĩu Muthoni nĩ athingatĩte a Kenya kwĩyumagĩria mahinda kwa mahinda na nĩguo gũthũrimwo mũrimũ ũyũ. Ladies and gentlemen, government cannot end TB alone. So I'm calling upon the private sector to join hands with government. And it will take dedicated healthcare workers, it will take community health promoters, it will take families who stand with their loved ones like you saw here. Ndagĩtarĩ Neema Kimambe ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO gũkũ bũrũri-inĩ augĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri 20 marĩa matongoretie harĩ ũgwatania wa mũrimũ wa TB akiuga harĩ bata wa ũnyitanĩri wa kũhĩtana na mbara ya mũrimũ ũyũ. Concerted efforts are improving lives and bringing us closer to the NATB strategy. Despite the progress handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sam, na hatarĩ nganja nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma maingĩ megiĩ mũrimũ wa TB kuma kũrĩ ataaramu aitũ ona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkĩnyitanĩra na thĩ yothe gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ ũcio, na nĩ mũrimũ ũgwatĩtwo nĩ twaigua minista ũmũthĩ akĩhithũria atĩ mwaka mũthiru andũ 90,000 makĩria ma andũ 90,000 nĩo marigitirwo mũrimũ ũyũ, na nĩ tũĩ kwanakorwo nginya na mawĩtĩkio marĩa matũmaga hihi mũndũ na mũrimũ ũyũ athutukanio, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio ma stigma ona ningĩ ũhoro wa ũrigiti, tondũ ũrigiti wa mũrimũ ũyũ ndũkoragwo hihi ũkĩrĩ mũhũthũ na aingĩ mana ũtigĩra gatagatĩ-inĩ na makaga kũhona, no nĩ tũĩ atĩ ũngĩũrũmĩrĩra wega nginyagia mũthia nĩ mũrimũ ũkĩhonagwo na mũndũ agacokereria mũtũrĩre wake o ta mũtugo. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanjũ ya magavana rĩu ĩrenda mongererwo mũigana wa ciringi bilioni 9 harĩ igai rĩa mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũmahotithia kwandĩka mandagĩtarĩ a gũtũra rungu rwa mũtaratara wa UHC. Makĩaria mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna, kanjũ ĩno yugĩte mabatiĩ kwamũkĩra igai rĩa ciringi bilioni 534 thengia ya bunge kwendekithia bilioni 420. Nĩ Jathani Kamau ũratarĩria. We note that the Senate had put up a figure of 465. The CRA has put up a case for 458.94 billion shillings. We also know that the National Assembly has made a proposal of 420. As a council, we are proposing 534.96 and will justify. Nĩguo mũrũgamo wa kanjũ ya magavana ĩgiĩ mbeca iria maratanya kwamũkĩra mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, mũrũgamo ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehe ngucanio gatagatĩ ka kanjũ ĩyo na bunge ya bũrũri. Kũringana mendekithia ma bunge ya bũrũri, thirikari cia kaunti ibatiĩ kwamũkĩra ciringi bilioni 420, no rũhonge rwa ũgayania wa ũtonga wa bũrũri CRA rũrendekithia ciringi bilioni 458. Kũringana mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo, Gavana Ahmed Abdullahi augĩte mbeca iria bunge marenda kuongerera iria nĩ ciringi bilioni 420 itingĩhotana kwandĩka arigitani arĩa matũire mũbango-inĩ wa ũrigiti kũrĩ andũ othe wa UHC. Because we've been telling them, give us that 9 billion in perpetuity for us to be able to keep these people on permanent and pensionable basis. But the 5 billion increase being suggested by Treasury does not even cover the salary of UHC workers. So we've been vindicated. Yet we were being made to look bad that we don't want to help young Kenyans who've been working for us. And we see this trend where national government always springs up certain surprises by looking philanthropic and beneficial to counties, but pulls the rug under our feet immediately after we accept the arrangement. Gavana ũcio wa Jia hamwe na arũrũ nake arĩa megũkinyĩte mbere ya kamĩtĩ ĩyo
Mugute thirikari nene nĩ ĩkoretwo na hũthĩra ya kũmera matabania tabarĩra cia ũthii wa na mbere hatarĩ na mbeca ĩramanengera. Nĩmatetetie ikinya rĩa thirikari gũthiĩ na mbere kũregana na mbeca cia motungata marĩa marĩkĩtie gũthamĩrio thirikari-inĩ cia kaunti. Increasingly, what we're seeing Treasury doing is to suppress equitable share, then give a huge figure for conditional grant, which they don't intend to disburse, so that they look good, so they can say we gave counties more money. In the last 2 years, whatever was appropriated is not what is disbursed, and there's no recourse. Maseneta nĩ matetete kuongereka kwa ciĩko cia ungumania thĩinĩ wa thirikari cia kaunti, makĩria magavana kwethanĩra na ndamathia ĩyo. Kamĩtĩ ya ũgania wa ũtonga wa bũrũri rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wayo nĩwe Mary Chebukati augĩte marutithania wĩra na thirikari cia kaunti gũtigĩrĩra nĩ marongania igoti rĩa igũrũ. Ngeriba watara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee uria ningi nowe muhuraniri wa giturwa kia president na tigiti wa kiama kiu Dr. Fred Matiang'i nĩeranĩire atĩ kiama kiu nĩgĩgatabania ithurano cia wamũrani ire na waragania. Matiang'i augĩte matingĩenda gũcokera mahĩtia marĩa mekirwo nĩ obici nene ya kiama kia Jubilee mbere ithurano nene cia mwaka wa 2022. Kwaragia arĩ mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua Toria Simon Igure aratarĩria. Atongoria ngathĩ citiganĩte makogomanĩte mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua kũhingũra wabici njerũ ya kiama kĩu, kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa kiama kĩu Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akinyĩrĩirie atĩ ithurano cia wamũrania cia kiama kĩu nĩcigekwo na njĩra ya waragania nĩguo ahũranĩri iturwa othe maiganĩre. Ninawahakikishia wale ambao wanagombea viti katika chama cha Jubilee tutakuwa na free and fair nominations, na niseme wazi na ukweli. Najua hapo mbeleni kulikuwa na kashida kidogo hapa na pale, tumeanza mapema. Oho augĩte kiama kĩa Jubilee no gĩgũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na atongoria arĩa angĩ a mũng'ethanĩro, akiuga matirĩ na mbara gatagatĩ kao, kuona muoroto wao nĩ ũmwe wa kũrehe mwathanĩre mwega. Katika hali hiyo hiyo niseme, wananchi, haya mambo tunazungumzia ya uchaguzi, tunataka kubadilisha nchi yetu. Huu ni wakati wa kutafakari, tusiyachukulia haya maneno kama ni maneno rahisi namna hii. Huwezi kuwa eti ukiingia kwa serikali ukichukua hatamu ya kuongoza nchi yako, kazi yetu kwanza ni kufuruga kila kitu. Ufuruge chama, uue chama, usumbue watu. Siwezi kusema kwamba uongozi kama huo, uongozi wa usumbua watu, kukoroga kila kitu, every institution ni kufuruga, and so on. That is not what Kenyans want. Murunawe Jeremiah Kioni uria wanĩrĩire atĩ nĩ akahũranĩra gĩturwa kĩa mbunge kĩa Ndaragwa augĩte nĩ agũkorwo agĩtongoria mĩhang'o ya gũkũria kĩama kĩu makĩria matũũra-inĩ, na oho akanĩrĩra atĩ nĩ marĩkĩtie kũiguithania na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kũrutithania wĩra ona thengia yao gũkorwo maumĩte gĩtarũ kĩmwe gĩa gatagatĩ. Wengine wamekuwa wakiweka fitina kusema sisi na mimi na yeye tuko na vita, na mimi na yeye hatuna vita. But I want to tell you what Gachagua Ligiji has achieved in the last 1 or so years. Raila was unable to achieve it for all the time he led us in maandamano. Arĩa manyoteire iturwa ngũrani gũkũ Nyandarua na kĩama kĩa Jubilee magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Nyandarua Francis Kimemia maugĩte marĩ na mwĩhoko Matiang'i nĩwe ũkamũrwo arĩ ta mũrirũkia wa bendera wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro, kuona nĩ mũteti wĩ kĩo wĩra-inĩ. Presidential candidate wetu oye, wangapi wanaamini huyu ndiye rais wa 6? Makofi nione. Na huyu ni kazi, huyu ni kufanya kazi. Tulifanya kazi na cabinet ya Uhuru Kenyatta na ni mfanyikazi mchapa kazi. Ngeriba watara Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Mombasa County. Ahũri biacara thoko-inĩ ya Kongoya kaunti-inĩ ya Mombasa rĩu nĩ matetete nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa gĩkoretwo kĩingĩhĩte thoko-inĩ ĩno, makiuga thirikari ya kaunti nĩ matiganĩirie. Soko letu la Kongoya limesaulika. Serikali ya kaunti imetusahau kwa sababu sisi tunaishi kama watu wako katika zizi la ng'ombe. Ukiangalia surrounding yetu yote vile tulivyo, tuko kama zizi la nguruwe, hata zizi la ng'ombe, maana tunaingia na gambuti kila pahali,
maji taka kila pahali, drainage zote zilifunga na hakuna wa kukimbilia unapopiga simu, unapoita hata waziri. Makiaria thoko-inĩ ĩno ahũri biacara ya moigĩte nĩ makoretwo na cikaro nyingĩ igũrũ rĩgiĩ gĩko gĩkĩ, ĩndĩ gũtirĩ mũndũ wa kũmathikĩrĩria. Tumekaa vikao vingi kwa ajili ya mambo hii ya taka, na hii taka ndio inasumbua mji wa Mombasa. Kila pahali, hata ukienda barabarani kule unakuta taka zimejaa kila pahali. Katika soko hili sisi tunalipa ushuru kubwa sana katika soko la Kongowea. Ahũri biacara ya rĩu maroiga nĩ makoretwo magĩtara hathara nene thengia ya gũkorwo nĩ makoretwo makĩruta mbeca cia igoti thoko-inĩ ĩno. Rĩu maroria thirikari ya kaunti ĩingĩrĩre na ĩtigĩrĩre gĩko gĩkĩ nĩ kĩeherio. Katika hii wizara ya environment, huyu waziri wake ni nani? Kwa maana kutokea hizi takataka hii soko yetu hivi, hatujawahi mjua waziri wa environment. Huyu anachukua pesa bure. Ndeto Kimurutio kuma thoko-inĩ ya Kongowea kaunti ya Mombasa gũkũ gĩcũa-inĩ, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Ahũri biacara amwe mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathiĩte na mbere gũteta igũrũ wa kũhutio mũno kwa biacara ciao o hĩndĩ ciothe rĩrĩa kwaura kũrũmĩrĩra kwaraha kwa maĩ hakuhĩ na biacara ciao. Marauga atĩ nĩ marũgamagia mĩhang'o yao yothe thutha wa maĩ kũhinga barabara nyingĩ. Kũgĩa na mafuriko ma mokaga especially route ĩno ya Trocadero gũkũ town. Ithuĩ gũtirĩ wĩra tũrutaga tondũ rĩ barabara ciothe cikoragwo cihinganĩte. Rĩu nĩ tũtecekaga mũno tondũ gũtirĩ wĩra ũrutĩkaga. Ona andũ a nduthi kura nene mũno tondũ maumaga na kũra rũgongo. Nĩ mweterere nginya maikũrũke marikie nigetha andũ mahote kũhetũka handũ hau. Hapa kukinyesha ni Budalangi. Ukiangalia njia ya Koroshot pale chini, inajaanga mpaka hata unaweza chukua boat. Drainage zilifungwangwa, sijui ni watu walijenga kwa mabara kwa njia za drainage. Uasin Gishu ni mbaya kukinyesha. Hakuna kazi tunafanya. Rĩu nĩ maroria thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kũrora na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mĩako yakĩtwo barabara-inĩ cia maĩ nĩguo gũteithũra thĩna ũyũ wa kwaraha kwa maĩ mũciĩ-inĩ ũyũ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu nĩ tũhungũre Kajiado County tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Mũingĩ wa matũra ma Magadi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ makenereire kwarahũrwo kwa tabarĩra ya maĩ mwena ũyũ. Ndeto ĩrĩa ikinyanĩirio ni kambuni ya Tata Chemicals makiuga kwa ihinda iraya makoretwo magĩtuma thabarĩ ya makĩria ma kilomita 30 gũthiĩ gũcaria maĩ ma mahũthĩro. Nashukuru sana kwa sababu hii maji hata sasa watu wakikuja akishota na shota maji mzuri na ametengenezwa mpaka mabafu. Sasa mabafu iko sawa, wachungaji ng'ombe akikunya na oga hapo. Hakuna sasa kuoga huko mali ng'ombe anakunyia. Sasa wana mabafu ambayo anaweza ingia na unaoga na unafuata ng'ombe zako. Kwa hivyo tunashukuru sana. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Aikari a tauni ya Thika matongoretio nĩ Maina wa 237 maugĩte thirikari nĩ ĩrahĩka mũbango wa kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere National Infrastructure Fund, makiuga no mende thirikari yoe kahinda gũtarĩria na gũbanga wega igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ. Nĩ wega kuga atĩ mũrathĩro wa meciria macio warĩ mwega mũno, no implementation ya ũndũ ũcio nĩyo ndĩrona ta ĩkũrehe gathĩna. Gĩtũmi nĩ atĩ National Infrastructure Fund nĩ ũndũ nĩ mĩbango ĩrahĩkirwo narua mũno, no nĩ ĩregie kuoya ihinda nĩ ũndũ wa mĩharĩrĩrie. Na mũthuri ũcio nĩ ndĩronire na hinya mũno nĩ araremwo gũtarĩria ũhoro wake. Hena ngari areta multi-purpose vehicle, na angĩkorwo mũndũ ta CS nĩ araremwo gũtarĩria how to implement the National Infrastructure Fund, ũreciria mũndũ wa kawaida ta niĩ gũkorwo ndĩ ha. Angĩ makiuga thirikari nĩ ĩreka maũndũ maingĩ na gũtiganĩria marĩa mangĩ. Niĩ ha mbere ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ ndĩrarigwo nĩ gĩake, tondũ nginya igĩna iria cikoretwo citirarutithio wĩra ũrĩa gũbatiĩ. Rĩu ona kwaria ũhoro wa ma ũngĩrora thaa ici tamba ũrore nginya barabara ũrĩa cihana, ũrore ũrĩa maũndũ ma bara na kila kĩndũ kũhana, koguo ndirona he bata wa kĩgĩna gĩkĩ. Ici nĩ Ndeto Kimurutio, Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩ. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Asante, na tugacokia ngatho muno makĩria kũrĩa andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũceria matũra-inĩ ngũrani na gũtũmathĩra ndeto kuma ituri ngũrani, na nĩgetha tũgagĩikara tũrĩ andũ mataũkĩirwo nĩ marĩa marathiĩ na mbere. Rĩu thaa ĩmwe ĩtũkĩtie ndeka 24 njĩtĩkĩria ngũrwo ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũkuo-inĩ wa ũmũthĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.
na hwaini wa umuthi ngorwo ngikunyita ugeni tukinyitanira na the yothe gwicurania ciegie murimu wa TB thiini wa thi na bururi wa Kenya ndunagitigwo na thutha hari gukinyitanira hari muthi uyu wa bata muno wa gwicurania wa kurania ciuria ona wa kuheana mwerekera wa kuria twerekeire ta bururi nigetha tuthie tunyihitie murimu uyu. Na ni ndathikiriria miario ya Minister Duale riria egutongoragia mambura maya ma muthenya wa umuthi, na ndaigua akiuga ati bururi wa Kenya riu urongoreirie gukorwo ukihukia murimu uyu wa TB, na no ukorwo ri uhoro mwega ni amu no athire na mbere na gutwira ati mwaka muthiru andu 90,000 makiria, actually ni makiria ma andu 90,000 nio marekondirwo gukorwo marigititwo murimu uyu. Nio ni namba nene muno muno ni amu ona uthuthuria wekitwo miaka 3 mithiru uguo ni wonanitie ati andu makinya 15,000 ni makuaga oro mwaka kumana na murimu uyu wa TB. Na riu ti thabu ribatie kuoyo na muhuthia ona hanini, na nikio kwi muthenya ta wa umuthi wa guthomithia andu na nigetha magataukwo niki kirehaga TB, mundu agireirwo gukorwo akirigitwo na njira iriku tondu hau ho rigitani ni hangi hakoretwo hakirehe thina muno, tondu murimu wa TB ni wa mwanya ni amu ni ubataraga urigiti wa ihinda iraihu, na murwaru angiaga gukorwo akirumirira mutaratara wothe wa urigiti hari na ugwati. Uguo ni muthenya ta umuthi ni wega tuthomithio uhoro wa utigirira ati wambiriria urigiti onoko ni uguthie naguo wego akahinda ukorwo ukiurumiriria nginyagia ukinye muthia. No tukumenya hihi maundu maria matumaga murimu uyu ukorwo gitamba na ihenya, tondu kwana korwo na mawitikio kana twanona mundu atwike na TB agakorwo ni arathutukanio kira twitana githungu stigma, agakorwo na nderenda andu matiramukuhiriria indo araigirwo ciake kando, na nitukumenya kana hihi uguo niguo gukiagire gukorwo gukihanika. Na ningi no tukumenya maingi megie uria tubatie gukorwo tukigitira, tondu kwigitira ni kwega gukira kuhonia, na nigetha tutigagikorwo tukinyitwo ni murimu uyu. Twina mutaramu ogima wa mwiri, actually twina tataramu teri na nimegututeithia tukorwo tukitaukwo makiria ciegie murimu uyu, na nigetha na tungikona murwaru na murimu uyu ri tugakimenya uria tubatie gukorwo tukimateithiriria. Na tukwenda kumenya kaingi riria turari uhoro wa murimu wa TB twaragia uhoro wa mundu rakorora muno, no twende kumenya dalili ingi cia murimu uyu thengia gukorora, hihi rukorora rukinyaga ha mundu agetha urigiti kana agathie guthimwo kana ni TB. Ito ni twi kwi homa cithiaga cigathie gwa kahinda karaihu, tungiota atia guthitukania rukorora ruria twitaga homa na rukorora rwina dalili cia murimu wa TB. Macio mothe nimo tuguthoma ihinda-ini tari coho. Urathie na mbere guthikiriria tafarira ya Utauku. Na gwamba guthoma ndumiriri cigano na iria undumeire nyambiriirie neno ya mundu gwitwo Mwangi wa Wachira kabutha kia njamba kuria thaya Nyeri, arauga thina uria muingi ni wa kwamuranio riria wamenyekana wina murimu wa TB, na ngetikania nawe uhoro ucio wa stigma ni ukoragwo ugumeire arwaru a TB na njira nene muno makiria, na ni njui ndagitari ni egukorwo akiaddress uhoro ucio. Murimu wa TB ni murimu muru tondu ni uhinyagiriria mwiri muno, ucio nake ni mwaniki wa muturi kuma Dife mwena wa Mukurwe-ini. Wagi wa njanjo na dawa cia TB ni ugwati, na muhatikano wa andu ni utheremia wa murimu. Nima ucio ni uhoro wa mandu na kinjira ritwa riaku. Haya, watu waache kufinyana sana ndio wasiambukizane ugonjwa wa TB. Arwaru TB magirwo kurorwo ni andu to thirikari. Ucio ni muthi wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a
twi hamwe muno tauku tuthome maingi. Karibu sana John Muthoga nigetha tukorwo tugithomithio na tutuike a gutaukwo makiria. Murwaru ambia urigiti wa TB ndahutagia mondo wake na ageria Mwangangi Musili tatiga ntoko igwa kuma kwi ndagitari tumenye kana kana ino ni mo ya meet kana ni uhoro wa mohoro ucio wa isolation ni tukuria ndagitari. Murimu uyu ni uromboio muno tondu ni urakorwo ukiuraga na banene ya andu ni uhoro wa ma. Asante ni ngatho muno ni undu wa ndumiriri cianyu. Riu ri titikiria imwe kwa imwe tukorwo tukinyitanira na ndagitari Danson Maina turacera kuria thibitari-ini wa JM Memorial Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua atuteithie gutaukwo ni mamwe ma maundu maria twakorwo tukiuria ona maria tungenda gutaukwo makiria. Na hamwe na ciuria iria ngure ingienda uturirie kwi ndagitari ni ati thengia ya mahuri to ni motoi muno mahutagio ni murimu uyu ri gwi ciiga ingi cia mwiri ciutagio ni murimu wa TB. Ungikona murimu wa TB ni tukwenda kumenya ubatie kumutangikira na njira iriku utekwiga ugwati-ini wa kugwatwo ni murimu ucio to ni ucio niguo koragwo wiguoya munene wa andu aingi. Na no tukwenda ndagitari address uhoro wa kunyua dawa to ni twe arwaru ingi ni maremagirirwo gatagati-ini kana makanogio nicio tondu we dawa gukinywa mweri wa mbere wa keri guthii uguo no kaigwa tonginoga. No ni tukwenda tumenye ugwati wa kwaga kunina dawa cia TB ni uriku. Karibu sana ngure mwina ndagitari. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na to uguo watariria umuthi ndi thibitari-ini wa JM Kariuki Referral guku ari tauni ya Olkalau. Ngorwo ngihe mugeni witu kanya gaka nigetha etamburukie twambe tumenye etagwo atia na niki ekaga. Muthikiriria nie njitagwo Danson Maina ndi ndagitari na ngoragwo mwena-ini wa clinic ya githuri tumitaga chest clinic kuria tudiraga na mathina mothe ma githuri. Nĩ thengio bwana Maina, na hihi nĩ ngwenda ũtũtarĩrie kana ũtarĩrie mũthikĩrĩria wa Inooro FM mũrimũ wa TB ũrehagwo nĩkĩ kana nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ anyitwo nĩ mũrimũ wa TB? Mũthikĩrĩria, mũrimũ wa TB ũrehagwo nĩ bacteria ĩrĩa twĩtaga Mycobacterium tuberculosis, na bacteria ĩno tugaga gũtirĩ handũ ĩtangĩnyita tiga o kĩga kĩtugaga kĩa njuĩrĩ kana magego kana ndwara, indo ithatũ. Tũĩ ndariri kaingĩ mũno cia mũndũ ũrĩ na mũrimũ wa TB nĩ gũkorora. Hihi nĩ ndariri irĩkũ ingĩ akoragwo arĩ nacio? Ndariri cia TB kawaida iria ciũkaga maita maingĩ, ya mbere tugaga nĩ gũkorora, na gĩkorora thikũ ici turauga nĩ gĩkorora o gĩa thikũ ciothe. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũthithina ũtukũ, na tugaga gũthithina ũtukũ mũndũ athithinaga nginya ngũ iria ararĩte nacio ikahana ta ciitĩrĩirio maĩ. Ndariri ĩngĩ ya gatatũ ya bata mũno nĩ gũtio ũritũ wa mwĩrĩ, na ndariri ĩngĩ nĩ ya kũigua ũrugarĩ mũno ĩrĩa tugaga nĩ fever thĩinĩ wa mwĩrĩ. Hihi rĩrĩa mũndũ ekora nĩ arakorora kaingĩ nĩ ta ihinda rĩigana atĩa mũndũ abatie kuona nĩ akorora ihinda rĩna nĩgetha akorwo hihi agĩciria ndĩna mũrimũ ũyũ na no nginya athiĩ gethe ũrigitani? Hau kabere turaugaga mũndũ angĩkorora makĩria ma ciumia 2, no thikũ ici nĩ tũracenjirie, rĩu turauga gĩkorora kĩa thikũ o ciothe nĩ ũbatarĩte gũka thibitari ũthimirwo, na tũkaga tũkoya gĩkorora kĩu gĩaku tũgagĩthima, na gĩkorora gĩtirĩhagio thibitari cia thirikari. O tiga mahũri-inĩ hihi ciĩga irĩkũ ingĩ cia mwĩrĩ cikoragwo cihutĩtio rĩrĩa mũndũ arĩ na mũrimũ wa TB? Bacteria ya TB tugaga sana ĩthiaga kwĩ mahũri, no kumana na he mahũri gũtirĩ kĩga kĩngĩ gĩothe kĩa mwĩrĩ gĩtarwaraga TB. O tiga o ũguo tũkugĩte hau kabere-inĩ no njuĩrĩ itangĩhutio nĩ TB kana magego kana ndwara. Koguo TB ĩgwataga ciĩga ici ingĩ ciothe cia mwĩrĩ. Hihi ta tũtarĩrie ũgwati wa mũrimũ ũyũ wa TB na hihi mũndũ angĩgirĩrĩria atĩa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ? Mũrimũ wa TB kaingĩ nĩ tugaga nĩ yũkaga andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmwĩrĩ, ta andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa HIV nĩ makoragwo na ũgwati mũnene wa kũgĩa na mũrimũ wa TB, andũ arĩa mena mũrimũ ta wa cukari, andũ arĩa angĩ marahũthĩra ndawa ta cia mũrimũ ta wa cancer. Kumania na hau nĩ tugaga andũ arĩa akũrũ mũno mena mweke wa kũgĩa na mũrimũ ũyũ na andũ arĩa nini mũno.
Andũ arĩa angĩ magĩaga TB nĩ andũ arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ mũno, tugaga overcrowding, ta kũndũ ta njera, macukuru-inĩ, na kũndũ kũrĩa kwĩna poor ventilation, kana kũndũ kũrĩa gũtarĩ na rĩera rĩiganu. Andũ aya othe maraikara kũndũ ta gũkũ nĩ makoragwo na mweke wa kũgĩa na mũrimũ wa TB. Andũ arĩa rĩngĩ marĩ na mũrimũ wa TB nĩ mekoraga rĩngĩ makĩamũkwo kana magathutũkanio. Hihi ũngĩtara mũingĩ atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũramata kana gũikarania na arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ? Andũ arĩa mena mũrimũ wa TB, hau kabere-inĩ andũ nĩ mareciragĩria atĩ mũndũ ũrĩa wĩna mũrimũ wa TB no nginya ũkorwo na mũrimũ wa HIV. Iyo nĩyo tugaga stigma, no ũguo tiguo gũkoragwo. In fact, thikũ ici andũ arĩa aingĩ mena mũrimũ wa TB matirakorwo na HIV. Number 2, nĩ wega kũmenya atĩ mũrimũ wa TB nĩ ũthondekagwo na ũkahonwo. Koguo wona mũndũ wĩna mũrimũ wa TB, tiga kũmwĩtigĩra. Ũndũ ũrĩa tũbataire nĩ kũmwĩra no atĩ atua nĩ gũkorora, harĩ na ũrĩa tugaga ũhoro wa cough etiquette, atua nĩ gũkorora akahũthĩra ngacibu akahumbĩra kanua, okorwo nĩ gĩkorora kĩu kĩauma agatuĩra tissue-inĩ ĩgacoka ĩgaikio kĩoro. Wona arũmĩrĩra maũndũ ta maya, ndangĩhota gũtheremia mũrimũ ũyũ wa TB, na koguo na ithuĩ twĩta community tige kũmatenga kana kũmonia nĩ ta mũrimũ mũru mũno menaguo, tugerie kũma support ona nĩguo mahote kũmaria ndawa ciao ciothe na mahote kũhona mũrimũ wa TB. Mũtaratara wa kũrigita mũrimũ wa TB nĩ tuonaga nĩ ũrĩ karũgendo. Hihi nĩ ũgwati ũrĩkũ ũrĩho mũndũ angĩaga kũrĩkia medication iyo kana ũrigitani ũcio? Mũrimũ wa TB maita maingĩ mũrimũ ũrĩa tuonaga mũno mũno nĩ mũrimũ wa TB ya mahũri, nĩyo twĩtaga pulmonary tuberculosis, na TB ĩno ya mahũri tũmĩthondekaga mĩeri 6. Mũndũ abataraga kũmeria ndawa ciake o mũthenya kahinda-inĩ ka mĩeri 6. Rĩu nĩ kũrĩ andũ maritũhagĩrwo nĩ karũgendo gaka, makameria ndawa hanini, makaigua ta maigua wega, magatiganĩria na ndawa icio. Ũgwati wa kwaga kũrĩkia ndawa nĩ kĩndũ twĩtaga resistance. TB yo ũrarĩ nayo wona wamĩhe ndawa hanini, ũkaga kũmĩhe mĩeri ĩrĩa yagĩrĩire 6, nĩ hotaga kwĩgarũra na tũmĩtaga TB chungu. TB ĩno ĩkarema kũigua ndawa ici cia kawaida, na koguo kagĩa na resistance, na nĩkĩo nowadays twĩna mũrimũ tũreta ũyũ wa drug resistance tuberculosis. Maita maingĩ ũroka nĩ ũndũ wa mũrwaru akameria ndawa akaga kũrĩkia mĩeri ĩyo 6. Ũgwati ũrĩa ũngĩ wako wa kũrĩkia ndawa nĩ kuga atĩ TB yaku ndĩnahona, na koguo ũgũthiĩ na mbere kũmĩtambia kũrĩ community, na koguo handũ ha TB gũthiĩ na thĩ ĩgathiĩ kĩongererekaga. Nĩ ngatho. Ũcio nĩ Danson Maina, mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũrigitani wa gĩthũri hamwe na mũrimũ wa TB ũrĩa ũkoragwo gũkũ thĩinĩ wa thibitarĩ wa JM Kariuki, na nĩ twarĩkia kwamũkĩra ũtaaro mwega, na mwaka mũhĩtũku bado no atũheire ũtaaro wegemainie na mũrimũ wa TB na ũrigitani waguo mũthenya o ta ũyũ wa gũkũngũĩra mũthenya wa kũhũrana na mũrimũ wa TB gũkũ thĩ yothe. Gwa kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Ol Kalou. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Asanti, nĩ ngatho mũno Simon Ngure, na ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ ndagĩtarĩ Danson Maina, nĩ atũtarĩria wega mũno makĩria ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa TB, na twerwo gũtirĩ kĩga kĩa mwĩrĩ ũtangĩnyita kũhĩtũkĩra bacteria ĩrĩa ĩũtambagia o tiga njuĩrĩ, magego na ndwara. Kuoyo ũreciragia no mahũri tu manyitagwo nĩ mũrimũ wa TB, no ũkorwo ũgĩkũnyita kũndũ kũngĩ. Nĩ ari ũhoro wa gũkorwo atĩ tene TB ĩrakuruhanagio na mũndũ wĩna virus cia mũrimũ wa mũkingo, no uga to nginya. TB nĩ ĩrwaragwo nginya nĩ mũndũ ũtarĩ na mũrimũ na virus cia mũrimũ ũyũ. Ũguo rĩrĩa waigua mũndũ ena TB ti wega kũmũjudge. Na mzee Mwangi Njogu nguonete ũkiuga thirikari nĩ wega ĩhũrane na mũrimũ wa TB tondũ